So nake murata uyu ri to ni abataraga ngari twathire nake ngari ikihora yahora ri o tukigiana nayo hau ri murata ucio wakwa ni aumire akiaragia na thimu ndahuro thimu ri anjire ati ni your dad my son okari mwire ni ndamuhurira he mundu ngutumokia amuteithie so ningiathire like 2-3 minutes magiuka na mundu na gitu jam startira so ni atumire ngio ni atiriri ni njoetwo wega ni family yo ona matanjui so nderagwo ni kurabatarania 10,000 koguo ri nganeana 10,000 na ngafueyo ngari twaturitie oguo ngari kaguthie wira ngamunengera gathie haikinya handu my brother akibatara gwika kigeranio fulani ayuka akijira atiri ni agirio gwika tondu utire na mbeca ndahura murata ucio wakwa njirire atiriri Dani ni ngoragwo njuhigirire maundu maya muno tondu na ndirakwa advice iria twarwo ku tondu no ku ndambiririe na ko uri mbeca itie ndakurihwo cio ni ngireherwo kigeranio no akuhe kigeranio ni murata wakwa wandehera no giatwarwo kuria ri kiaro kia makwo ri nderirwo ndagia na 20%. Riboti nyingi ciaumaga na baba wao tondu wahuraga thimu akijia atiriri tuma kwa hii namba ama unaweza tumia Martin atume vile utaona na kama ako nayo kwanza atume juu inahitajika haraka. Martin ajiria ate pesa yake ijatosha ndimuongerere nigethe kiatia atumire ucio jona andu akumuongerera ndigo ici ingĩ ndimunengere mimi nikamwekea yote pamoja ikiwa 10 kumwekera ciothe 10,000 ri ndagika itiathirire 5 yule jamaa mwingine akanitext akaniambia nimetumua pesa yangu ndathie gwake Pagani hare ikaraga ri ndiamukorire the following morning jiroka kwao o hau Pagani ni ndathi ndakorire nyumba vacant. Gwathire atia ugikonwo niyo tabarire ria twina muthenya wa umuthi thiini wa studio citu ngo gikumenyithia mugenera twina nake na nimwe atabarira tugukorwo tukiingira mashinani tugukorwo tugithiururuka bururi witu wa Kenya tukigayana na Akenya ng'ano cia kiria kingituma ukonwo tugiteithiririo ni aria managererio maundu marituma ange magekithio nginya igeranio turia twina nake ha studio muthenya wa umuthi o process ni ya kuonithio ate maundu no maroka wega maundu no mekwagira hena connection irathie na mbere indo ni ikuonekana mbeca cia ngwe kuonekana gacagacaine wagika kigeranio ni ahetukire hihi akonirwo atia weri wakonirwo atia nakio twi haha indi mbere ndaya reke nyambe ngukaribisha gukwa Baruthi wa Thayo TV waraji ndorera na nguririkania ni wega guklika hau handikitwo subscribe uhinye notification bell no shoke uklik join utuike mumemba wa Baruthi wa Thayo TV. That's it. Wona waingira hau ha join ri hena member atatu abata gukora wa mbere etagwo lifetime member wa kere Baruthi TV partner wa gatatu Baruthi TV die hard shagura urio kwenda fuata mutaratara ucoke ugituike mumemba witu na no ngwenda gukuririkania twina channel yetu Baruthi YouTube Shorts kune ko tugwikagira indo iria ciothe itari nene iria ikuhetukite thiini wa channel itu main ni tondu ringi twika show cia mathaa meri hetu nyamu kana tundu ngiendia kuigwa kugatagate tugakunyitithaniria tugatunyihia ukahota kwirorera kuo koguo ngingira YouTube ucarie Baruthi YouTube Shorts ndeje ni ukuna make sure no subscribe na rumirira kiria turagwikirira kuu gatatu kuria gwa Kenya Movies Channel turagwikirira thenema cia Gikuyu turambire ukurehera thenema cia Gikuyu hena maundu maingi muno marakuhetuka igira gwa Kenya Movies Channel YouTube subscribe wirorere thenema ciena mwago ciena mathekania ngoi cia gacaru na wadahu ciyuire kuu wirorera make sure no subscribe nigetha undu ucio korwo uri mwega so thank you so much na karibu nigetha tukoro tukimenya maingi indi no wega nguririkanie tondu ndienda gokehetukwo ni cia gatiri ndona kega ta karia kari haria Sinai Gardens Konza kari hakuhe na project ino ya thirikari iretwo Konza International Techno City kuria kurako university iretwo KAIST University ya mwanya muno makiri ikuhingura biashara hahaja na toro uguo tu project ino ya Konza City iyuire miako mingi ya thirikari na toro uguo irakwota Dubai ita smart city ina channels cia mai
mithemba itatu iri guko ikiingira guku nimwe ya nyamu iri ngikure wigire kure mitandao-ini wambe umenye ni undu uyu uretwo Konza City tondu yakitwo gwakwo yagwetirwo 2010 andu meciragia ndiakagwo andu megwatire ukuhetukwo ni kina twi haha nja ndagika igire kuma haria turi Leo turendia mugunda uyu tureta Sinai Gardens Konza and of course no gakuririkania ati turawendia milioni imwe cash installment milioni imwe na ngiri 50 rute deposit ya magana meri kana ngiri magana meri icio ingĩ na ihinda rĩa mĩeri 6 title inclusive kuma JKIA ni ndagika 35 kuma Mombasa Road ni mita 800 kuma Konza City ni ndagika 2 ũngĩgũra igĩrĩ tũgũkũhe discount ya ngiri 100 ndenda ũke inbox kuri namba yakwa 0798 008 008 ukagwikiria mafu igwatira hando thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya at least ukiugaga nĩ ũnĩte tĩri wa Kenya ta wĩcirie wĩikarĩte handũ hahoreru wĩgwa kunyũmba ũtegweterera landlord akũgũthagũthĩre mũrango ngari yaku ĩkarara handũ hega hena ũgitĩri wa kũigana na gwakinya nĩ toro ũgakoma wega ũtarĩ na matarania nĩkĩo Sinai Gardens Konza project ĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties ĩrĩa mwanya ĩrĩa rĩ ndagika 2 kuma Konza International Techno City ndagika 10 kuma Machakos Junction na ndagika 50 kuma JKIA gũkũ twina broti cia 50 by 100 cia ciringi milioni 1 na installment ciringi milioni 1 na ngiri 50 deposit ni ciringi ngiri 200 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 nayo offer gũra broti 2 wehererio ciringi ngiri 100 cash money na ciina title deeds hũra thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Farothi kana Alfred 0706 00 2338 Hekalu Properties Farm Foundation we murata wa ma na wafata kuri ithuĩ na nĩtũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra Farothi TV turenda gũgũcokeria ngatho we twĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Farothi wa Thayo TV hihinya button ya join ĩrĩa rigainie na kiugo subscribe no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership Farothi TV partners na Farothi TV diehards Farothi TV wega umaga na mũciĩ karibu rĩu ngũkaribishe kũrĩ mũgeni witũ etagwo Daniel Disho na Daniel ũyũ witũ nĩ mũthuri ũmwe wa andũ arĩa matongetio maũndũ gũkũ Nairobi nĩ ũmwe wa arĩa mana Kono we nĩ ũrĩ wakonirwo atĩa wathire atia ugikono ene tabarira itu kwambĩrĩria rĩu gũthiĩ na mbere Daniel yes karibu sana thank you muno yes ngeithia mũroreri wa Farothi wa Thayo TV Ndake akumenye niguo yes thank you muno mwiroreri wa TV ya Farothi wa Thayo njitagwo Daniel Gicuki wa Mwangi na ndakugeithia o hau uri urerorera Daniel Gicuki uyu wa Mwangi na wa kumako gwitu guciarwo ni itura ria ni county ya Murang'a tutaga county 021 kuria mwena wa Mathioya gwitagwo Karunge good Mathioya ni ui Gitugi ni location itu kugo ni Joy kinya kuria Gitugi shopping center ni ui Soy ona kuo ni Joy tondu ntwagithiaga mathako miene tigana ko tigera hau ndekuhe maundu megie kuria Soy county ya Murang'a iri ko ihinda riri ku ni kuo guciarirwo no gathomera ku ni kuo njiarirwo ngathomera ngarererwo ku ngathomera ku ngigakinya ri gukana wathomire ndathomire kundu gitagwo Karunge primary iyo ku thino wa itura riu ritu gatagati ka wi Karunge kwina rugongo ritu kwina Mihuti kwina Njumbi uguo cu turiganetie hau okay na shukuru high school na kuo guthiiko ndathiri Gitongu ire hau hakuhi Gitongu primary reto Karunge secondary Gitongu okay tumaliza thobora gari wale tutishaga so no gikirikia high school na walikia high school guthie nako ndokire Nairobi ni tondu
ndiahotire kwamba guthii na mbere koguo ni ndokire Nairobi na ndoka Nairobi ndokire gukigeria gwetha miaramano na ndarehirwo ni murata wa my dad koguo ndokire moko-ini make. Okay, na nigwenda umuthi tutikagwete andu maritwa koguo kama gweta murata my dad, you know, you got to avoid yodo niguo. Yes, ndarehirwo ni murata wa my dad ngioka kuri itura ria Isiri na ndikarire Isiri muno ni tondu ndacokire Juma ngithi itura ria Babadogo koguo Babadogo ni kuingiuga ni kundambiririe muturire. Alright, koguo Isiri ndo ikarire muno. Ndikarire muno. Ndogothire mwaka. No niyo ya ndikarire nini mwaka but niyo yari stopover ya mbere ndauma gicagi. Okay. That's good. Riu Isiri hendio nikio guko ogika. Isiri ndarehwo ni murata ucio wa my dad ndathire hoteli-ini yake. Okay. Koguo ndandutaga wira hau ka hoteli. Alright. No akiuma Isiri wathie ndauma Isiri ndathire Babadogo na Babadogo ngiruta tumawira ngiruta tufaru ato haha na haria na but itaikarite muno ri ngicemania na mutumia murata. Okay, ni anyonaga ni ndaikaraga mucii muno athiaga wira rucini akangoroku ari nimba yakwa akangora ku athi muthenya ungi akangoroku muthenya mwaki afuku njuria kana ni kuri undu njikaga ngikimwira thiaga kibarua but kingiraga ri ngikaraga ku mucii na hindo niguo anjiria ati no anyonithanie na brother yake na arutaga wira wa kwendia iria ona mutumia ucio ria kambuni itagwo Fresha na akinyandika brother yake ndajariria kwe brother yake na ngiheo wira wa kwendagia iria koguo ndendagia wira iria itura ria tumbaga Babadogo ngakuwa iria na mugogoteni kinya kundu gwitagwo Mathare. Koguo ndarutaga na mugogoteni Babadogo Mathare North kana Mathare ria Mathare North. Okay. Koguo ni Mathare North ni njuikaine muno Mathare North area 1 area 2 na area 3 tondu ko twendagia iria gicoka itura ria Riverside rio kugukuhira na kwendagia iria utothirukagia na mugogoteni. Okay, ko iria ko hindiriga natia ndiriria makiria miaka 6 ni ndiririe kahinda kanene more than 6 years na gukigia tuindo na reke njuge ndiagite tuindo tondu okay kiria kionekaga kiario kindu kinini iria wakoraga ndaga ukigia tuindo turiri utakiri na family ni hindi wakuri warikia cukuru kugu kanyamo kare urona ri kono ugite kana tundu ina responsibility no ndigite kana tondu mbere ndiagithukumite. That's true. But ni ndakenire ni wira ucio na niho ndagire idea ati mwathani angi ndathima ahe kanyamo kanena neneri no nyende kuiga wira toriku wira tocio na kĩcio wanyandĩkĩte arĩ mũndũ warĩ ngoro njega koguo ndamuhoya rĩciria nĩ anyendeirie na kũringana na iria rĩa Fresha rĩarĩ kũndũ kũingĩ ndirĩ kũndũ ingĩathire kũiga iria Nairobi gũtarĩ iria rĩu but nĩ ndacarĩrĩirie product itarĩ thĩinĩ wa market mũno na nĩ yendetwo iria rĩtagwo Mount Kenya. Okay. Koguo ngicaria kundu gwitagwo Saika. Saika iliganĩtie na Comalux especially handu hetagwo Kayole Junction. Kuni kwa ndambĩrĩirie ngĩthiĩ Meru Central kambuni ya Mount Kenya Meru. Okay. Na makijitia 50,000 ndakĩhotete gwĩcokanĩrĩria kidogo ngĩhota kũrĩha deposit. Nĩguo kuga andũ rĩ kĩndũ nĩ hota gwĩtio 50 okaruta. Ndigio kũgĩa na indo nĩ atĩa. Hau niho njuga atĩrĩ nĩguo hĩndĩ ĩyo nĩguo ndeyandĩkia. Okay. Na ngĩkĩambia kwendagia iria rĩu kũrĩa. Koguo rĩ mbeca. Okay, iria rĩ mbeca especially ũngĩkorwo nĩ ũrĩ na sale yaku nĩ igũrũ mũno. Nĩ tondũ kũringanaga na sale yaku. Ũrĩa ĩrĩ igũrũ noguo profit ikĩrĩ igũrũ na then ũgĩkorwo na andũ ehokeku wĩra. Koguo nĩguo ndambĩrĩirie kwĩyandĩka itũra rĩa Saika, Kayole Junction na product ya Mount Kenya. Good. Nĩ ũkũgĩa tũindo rĩu wega tondu ukienderia we wiki ndio hana kwandikwo ngienderia ndi wiki ndio hana kwandikwo na uguo ni kuga atiriri ndi kwa Fresha okondo ndathukumaga ciringi 1,500 ri 500 ringi nimo makwa 1,000 ni ya mwene koguo ingĩendia iria o ta riu ri muigana o ta ucio ri ndingĩendia riri akwa ri kabaida kau nakĩonaga kĩrĩ gakwa gĩothe na mũrori uririkane mũndũ nĩ tahutanĩtie na Nyeri riu nĩ kĩrĩgwa kiuga ndingĩendia riri akwa no arari uhoro wa kwendia nigukuganira tuikarithira mwenyewe ile story riu riri hangire turi maundu mothe wiga ndangika ngigacoka kunyita roigo ria ngika tuikarithia muno kuguruga ukiendia na ngitherema ngai akihe gwitikirika ngikorwo ngiandika anake eri atatu kinyagia ana
na hinda ndonio wira no watherema kidogo na ndahota kuhonokio kindu ri niguo ndeciririe kwetha kanyumba o area yo na by God's grace ndonire nyumba o hakuhi na barabara. In fact there is hena petrol station ya Shell. Na hau niho ndakigire ndona kanyumba ngiga wira na ndaiga wira ndaigire wira wa serious. Koguo ndarutaga wira wa serious ni ndaikaraga hau duka-ini no iria rioka rucini tene ri ni ndagayagira anake magathie thoko. Koguo ni wandikire andu iriu ni nyandikire andu so anake mathie thoko ri mathaa ma thaa 4 thaa 5 marikia wira marikia kinya collection ri manguraga hau duka-ini tugagika mathabu kiria mundu ngumunengerete na kiriendia oko ni atiga thire duka-ini kaundu ta kau. Koguo wira wakwa ugithio kurite muno to a point ni ndathire ru ngiteaniria uhoro wa iria ni undu wa hindi rio karikagia shortage mugaikaraga a week mutare na iria rigo after 1 week mukareherwo ngithio uguo ni undu wa kwingicikana rio na wira uyu ngi ni urugamite ri ngitigana naguo na iria concentrate na wira wa serious ebia serious eke njuge ibesha especially ukikoni kuri wina connection ya kuduragira indo ci hamwe na ukorwo ni uri na means of transport but by then ndiari na means of transport koguo he handu ndathiaga ngakombora ngari yakoragwo ya murata kuria Kariombangi yari pick up ndakombora niguo ndathia indo ciakwa indo ndaguraga Kariombangi ndagura Kariombangi ngoka ngarehe kuria Kayole Junction kuria Saika nikuo ndendagiria koguo ni ndarutirwo uguo kwa ihinda ngikombораga ngari kinya hindi ria mwathani akinyire kundathimanaga kari gakwa. Haya, koguo Sirio ni yakuhetwo indo wahota kugura. Na kari gaka uretaga kari gaka muthemba uriko? Kari yari Toyota Wish. Ni kuretaga kari? Oi, wakona uramenya ukiri horo Toyota Wish ni horo wa ngari. Ngai ni ahotire kundathima na Toyota Wish. So na Toyota Wish ndamigurire na njira ino kiria ndathukumite ndacokanirie ndathire ngigirira bengi. Ndaigirira bengi ri ngikomberwo ngari. Na kwa ihinda ritari rinene muno ri ndahotire gukorwo ngirikia kuriha ngari iyo na ngikore ndina logbook. Alright. No agia ngari mundu agia ngari kwe miarama no tondu nginya Sirio ni uretio getwarira riu ndetio ndagia ngari ri ndatigire kugiraga indo Kariombangi tondu ngari ni atuika yakwa ndagiraga kuria Thika kundu gwitagwo U-shop. Alright. Nikuo ndathia ngagira Serious ngarehe na igika wega muno. Okay, koguo biashara yaku ya Sirio getuge yari njega. Biashara yakwa ya Serious yari njega muno. Iguka guthira atia na wakonirwo atia? Okay, uhoro wa guka guthira kwa biashara yakwa na uria ndakonirwo uhoro wa karugano ga gukono kambiririe o haria ndagiraga indo Kariombangi tondu haria ndakomboraga ngari ri he mundu ngi wakomboraga ni tondu mundu ucio wira wake wari ucio wafatara ugakombora ugathie shughuli ciaku kari ga kadabu cabin so ni ingiathire gukombora ndera gwatiriri ndiri kuo ina mundu fulani nigukuhe namba ciake mwaranirie nake nigetha akinya ri no mubangane haria gugukora akune ngari na tondu manje hokete ri kuguo ona injokire direct kuri nyiri hatia koragwo na thina wothe. So mundu ra twanyitithanirio nake wakomboraga ngari ri ucio niwe watwikire murata na tuika murata ri ni tondu ni akomboraga ngari at the same time na ni noyo ndakomboraga so ni ngiamikorire gwake ngoya ngathie nayo nake afatarega koni yuma moko-ini makwa nake agoka gathie nayo so tugikingirana muno tarata na thutha kuingirana muno tarata ri ucio niwe wacokire kunikon thutha ucio ego menyaga arata ti kindu kiega riu ego koni na njira riku okay akonikoni na njira ino how indira twikire murata we ni anjiraga koragwo ari ndagitari na ngari no ona double cab yari ngari we presentable kuguo ti ngari ona ai ndagitari agiconoka guthie nayo so ni akinjiriria atiri kire gitumaga ngwire ndirabatara ngari utuku ngathi na ngacokia ri nigetha nawe ukio kirute wira ni tondu ngoragwo ndi ndagitari ndutaga Aga Khan uguo niguo akinjirire na rimwe ni athiaga kinya Nairobi Hospital part time na kinjiria koragwo ari wa ndagitari wa ngoro na wewe kiuga ni sawa ni ndagitari doesn't matter kuria kirutaga so wira uria kirutaga na ni uria ndutaga ri bora ngari ni reka atia no ni agikwira
nĩ akĩnjĩra no rĩu wĩra kũringanaga na wĩra harĩa ũrarutĩra koguo niĩ ndangĩakĩndwarire thibitarĩ akanyonie ndutagĩra gũkũ nĩguo njĩkaga but wĩra wakwa wĩ biacara nĩ raithi kũmũrehe kũmuonia ũyũ nĩguo wĩra wakwa ũyũ nĩguo njĩkaga na nĩ twagĩtwaranire kwa ihinda na tũrĩ o ũrata-inĩ o ũguo rĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ by the way onokorwo nĩwonaga ngĩruta wĩra ũyũ wa biacara rĩ ĩno tiyo yarĩ course yakwa he course ndekĩte ya thitima ndekĩte kĩndũ gĩtwĩtaga overhead line construction and maintenance na ndekire thĩinĩ wa college ya Kenya Power Training School iha Utalii so ngĩkĩmwĩra kĩu nĩkĩo thomeire no tondũ wĩra ũcio kuona nĩ hinya rĩ nĩkĩo ndambĩrĩirie biacara na tondũ ndionaga ĩ njũru nĩkĩo njĩkaga atĩa but no ngoragwo na mwĩhoko one time nĩ ngekora ndĩ ũndũ-inĩ ũrĩa ndakĩendete mũno tondũ ona ngĩthiĩ gũthoma rĩ nĩ ndethomithagia ngĩendia iria baba ndogo tonora ngiuma kũrĩa gĩcagi ndiagĩthiĩte college koguo ndoka nĩ tondũ ũndũ ũcio warĩ thĩinĩ wakwa rĩ kĩrĩa ndathũkũma ndahonokia kĩo ndethomithirie nakĩo na ngĩkĩmũtarĩria ũguo nĩguo acokire akĩnjĩra atĩrĩrĩ twatigana rĩrĩa tuonanire rĩa kerĩ akĩnjĩra atĩrĩ by the way ũhoro ũyũ ũraheire ndĩrawĩciririe mũno wa ũrĩa wathire college na ndũrĩ wona wĩra na ndĩraciana my dad ndaciana my dad rĩ nanjĩria atĩrĩrĩ tondũ rĩu akĩnjĩraga uncle yake rĩu nĩ brother ya baba wao in law tondũ magĩcianĩrwo na mũtumia wa baba wao so akĩmwĩta uncle nĩ yake baba wao ndarakĩmwĩta my brother in law akĩnjĩra atĩ my uncle rĩ akoragwo arĩ mũnene kũrĩa gwa Kengen Naivasha but ndingĩhota kũmũthiĩ direct but through dad unaweza saidika so nĩagĩthire akĩaria na baba wao kũringana na akĩnjĩra na nĩ ndamũkĩrire thimũ thutha wa kĩndũ ta thikũ igĩrĩ ngĩhũrĩrwo na akĩnjĩra kwerwo atĩ ũrĩa wahũrire anjĩra kwerwo atĩ njĩtagwo Dr. Francis haya na nini baba wa your friend na nĩ akĩnjĩrĩte karũgano gakura mũteithanagia 1 2 3 1 2 3 na nĩ arakĩnjĩria kosi ya wĩkĩte na no nyende gwĩka atĩa gũgĩgũteithia nĩ tondũ my brother in law niwe mũnene kũrĩa gwa Kengen na no agĩgũteithie na ngigĩkĩra no ndamenyere mũnene ũrĩkũ ũrerwo niwe mũnene no kitengo kĩrĩkũ nĩ kitengo kĩrĩkũ tondũ ũrĩa mũkiri ũhoro ũyũ waku nĩ wĩiguithĩkire mũndũ akoti biacara ĩyo tũrahũraga nake rĩ no kũigua igwe ndamũgwetera ndĩ mũthomu etĩkĩra kũndeithia rĩ kĩona haha nĩ legit nĩ kũrĩa andũ aya twĩtaga destiny helpers kana destiny connectors kũu niĩ ndamenyire icinda rĩakwa nĩ rĩeka atĩa Ngai nĩ atũma ũmwe Ngai nĩ atũmana tondũ mũrata ũyũ twamenyanire harĩa twakomboraga ngari rĩu nĩ twaumire hau rĩu nĩ nginyũkĩtie kinya ngagĩa na rĩrĩa ndagĩire ngari rĩ ũrata witũ nake nĩ warũmire mũno tondũ rĩu atigire gũkomboraga ĩrĩa akoyaga yakwa no nĩ tondũ wa ũguo ndonaga nĩ akũndeithia na nĩ anjĩragĩra rĩ niĩ ndiatinda ngĩmũrĩhia ngari yakwa koguo mũthenya ũrĩa abatara ndamũneaga bora akafuel so ngari yakwa ĩrĩa itarĩ nayo rĩ yathiaga kahaya but we hĩndĩ ĩrĩa mĩbatara rĩ ndiakĩmũrĩhagia tondũ kũrĩ ũndũ ũngĩ tũrateithania koguo ndũgũ itũ nĩ amatire mũno ndagĩa ngari na ngĩkorwo nĩ arandeithia mũno mwena ũrĩa no ũteithio ũrĩa warĩho nĩ atĩ nĩ promises na hakĩingĩra rĩu nĩ aheire namba ya baba wao na nĩ anjĩraga rĩ ndagĩtarĩ mũnene Kenyatta na in fact he kaũndũ kahanĩkire na ngĩ confirm nĩ ma baba wakoragwo arĩ ndagĩtarĩ kũ he hĩndĩ ĩmwe ndakomborirwo ndware mũrwaru Kenyatta nĩ tondũ nĩ ndagĩthire department irĩkũ ndathiĩ ndatwara mũrwaru kũrĩa Kenyatta rĩ ngari nĩ yarĩ na gathĩna ka betiri gũcoka thĩ so nake mũrata ũyũ rĩ tondũ nĩ abataraga ngari twathire nake nĩgetha ndakinya mũrwaru rĩ nake oe ngari eki atĩa athiĩ na ningĩinũke so ngari ĩkĩhora yahora rĩ o tũkĩgiana nayo hau rĩ mũrata ũcio wakwa nĩ aumire akĩaragia na thimũ agĩthiĩ na hau na ndakĩmenyerete nĩ aragia na thimũ mũno tondũ nĩ agĩtagwo kũrĩa wĩra-inĩ so ndĩ hau ndahũrĩirwo thimũ rĩ anjĩrire atĩ nĩ your dad baba wao anjĩtaga son tondũ nĩ ta twagĩtuĩkĩte amwe though tũtiumĩte tuonanĩte one on one koguo ona ndũrameka nĩ ithe we nĩ harĩa werirwo ndĩraria na mzaĩ nake akũhũrĩra gwĩta son akĩnjĩra atĩ my son koguo ona ndũrĩ sure anjĩte my son kwerwo atĩa nĩ kwega ndĩ gũkũ Kenyatta ndĩ thibitarĩ but nĩ ndakuonera handũ igũrũ ngarigwo nĩkĩ ũreka gũkũ what's going on ndona ũkũnũranĩtie ngari tondũ ngari ĩyo nĩ ndĩkĩmĩũĩ nĩguo akĩnjĩrire
ngikimutariria ngikimweka rugano tukurehete murwaru 123 ona twina your son no hari araria na thimu ki koguo ona nduri sure kana ni arakuona ti sure kana ni arakuona tondu nona kinyata ndungihota kumenya mundu arakuonera ku akijira ati ndirageria kumuhuria no ndiramunyita ndaga kumunyite ndakiuga nguhurie tondu na namba ki yaku but ni ngutuma mundu my son okari mwire ni ndamuhuria he mundu ngutuma ki amuteithie immediately ndarenga thimu ri arenga thimu ri sani yake ayoka murata ucio wakwa okiro akiaragia na thimu arenga ngimwira atiriri your dad ni aragwetha no na kijatiri ni ndiona akihura no ndiraria na ki na thimu kunia kuhura kwira ate ngimwira njira atiriri ni he mundu agu connect nake okia tuteithie akijira ona ndona ni atuma message akihurire mundu uriku so ningiathire like 2-3 minutes agĩũka na mũndũ na agĩtu jam startera so ndũngĩanjiguithirie ũcio ti baba wao kũhũrĩte nĩyo ti connection yake so nĩ atũmire ngione atĩrĩrĩ nĩ njoetwo wega nĩ family ĩyo ona matanjũĩ no nĩ akinjirite mamu wao nĩ apacire na no akinjirite mamu wao na akĩaria ndagĩtarĩ kuo ndakĩoĩ nĩ family yake ndagĩtarĩ na akĩnjiraga nake sister yake ri akoragwo mũrĩmo na kĩathomagĩra ndagĩtarĩ nawe gathiĩ kwa mandagĩtarĩ nĩ twagĩthire na ũrata na mbere no rĩu rĩ baba ũgĩikaraga akanjĩra atĩrĩrĩ my son maũndũ maku no ndĩrapush kũrĩa gwa Kengen na nĩgetha ũgĩke atĩa nĩgetha ũkĩone wĩra no rĩrĩ gwĩ kĩndũ kĩrabatarania kĩna na kĩna ngakĩũria kĩgerwo maratathi maku rĩ 1 2 3 ngamaneana Dani ana maratathi nderagwa atiriri we tondu uragiteithio ri no my son agutwarira indo ciaku kure Naivasha ndugagitindo kihinga wira ni tondu haramukinyanitie ri you are like my sons ni agugucugurikira munengere mbia cigana ni irabatarania tondu onokorwo ni my brother in law we kuria ndingenda gutake advantage no wega gaki appreciate wira uria mwega areka atia araruta tondu opportunity ndira gucariria ri no ahe mundu ungi so no itio so nderagwo ni kurabatarania 10,000 koguo ri nganeana 10,000 na ngafuera ngari koguo wakoraga ringi guthie kumwe Naivasha kohuthagira 10,000 na ki kindu na ithano tongu kumuhe kindu 10,000 cio njeri cia form cia gwika atia maundu macio mothe haya oho ri baba one njiraga atiriri ni akoragwo na chemist akoragwo nacio na ngari yake niyo eraga mwasani yake athia supply dawa icio nayo na tondu ene ni arahuthira ri ni no atuikire murata wake na wina ngari ri muteithagie nayo ni ndikaga ni ngumenya ore ndikaga atia na ni ndicokagia guoko so sani yake okaga kanjira atiriri dad ni akwariire kama ni akujite ni afatara gutwara dawa mara Kariobangi South mara South Sea uguo so ngamunengera ngari nona akijira atiriri na riu ndikane kuhota gucoka umuthe tondu ndiratwara guku na ndware guku na ndirathie wira Nairobi Hospital tuko ngamunengera ngari agathie nayo twaturitie uguo ngari ikaguthie wira ngamunengera agathie riu ni hacokire agikinya handu akijira atiriri your brother Christ Boniga itu ndaikaraga nako na ni karikitie high school no gutiundu gekaga twarutaga wira nako hau akijete your brother enda gwika ati ngimira ati aya riu nginya brother ni aguteithio koguo arakuingiria boxi na matuhu maingi kinya kwendiri we family yanyu ni tayo imera riu na kiyo your brother kagata ngamira atiriri ndari undu areka for now tiga kawira ga tukirutaga nake but defa ngari ni ngumutwaraga kikosi kiria ki endaga akijate ringi mu advice eke medicine negetha family ino ya mandagĩtarĩ tondu mwena ucio ri ni twina dad ni tukota gwika atia kumuteithiriria muno my brother to ndekite wega muno kigeranio ri ambiririe KIPS agithia gika community health agika community health kuhure ni ndatrustire murata uyu wakwa muno tondu ni ohigiriire ki ni gwenda ugeri ku avoid kugweta institutions icio still thank you tondu ni ohigiriire maundu macio muno so niwe ndehokagira maundu maingi magathie nake mageka maundu macio mothe transaction niwe ndane yagambia tondu my brother ndarakimenya maundu taki ta murata uyu wakwa so ni twekorire ni ndahuthira mbeca nyingi haikinya handu my brother akifatara gwika kigeranio fulani ayuka kijira atiri ni agirio gwika tondu utiri na mbeca ngimwira mbeca ndakirihire murata ucio wakwa ndakimunengerire mbia na 1 2 3 1 2 wanengerie murata uria
Oguo niwe wathiaga kuonia my brother process no uria guthiaga na kinaki maundu macio mothe na niakirwo mbia ni ndihe na kuguo niagithiaga nona antira yabatire gwika kigeranio akirwo gutire mbia ndahura murata ucio wakwa njirire atiriri Dani ni ngoragwo njuhigirire maundu maya muno tondu na ndirakwa advice ria twarwo ku tondu no ku ndambiririe na ko uri mbeca itienda kurihwo cio ciothe andu acio makoma maria rimwe ni uthia wakora atiriri uria cibatie kurihwo itirihagwo nona ni kuri urathi gucieka atia rithi mwikaga so uriekire akija ate mbeca ndinacio kigeranio ni ngwika atia mwire athie na my brother athie agika kigeranio nona so kugo no akoraga ru agithi ningi gwika kigeranio kiria kia muico niguo tokwende kwi mbeca nyingi itari ndihe no hindi yo ri ningi na kumenya ni kundunyaga koguo guti kundu ingia munyitire icio nini ndarihire no nigetha njoke na haria thutha umenye uria gwathire nigetha tungigakinya ni ngukinya ha kumumenya kana kumucanuka ri ni tondu ni twathiangire ngirwo nanie kuria maratathi makwa matinathie thuru tondu ni ndathomeire wa Kenya Power na nio mari mahe wira no kuria maranyonera nafasi ri ni gwa Kengen na gwa Kengen ri kigeranio kendekite gwa Kenya Power gitingindeithia mwena uria tondu ndaiguithirie atiriri Kenya Power wira wayo no gusupply mwaki aria nao ri ni akugeneri makienderia Kenya Power supply kuguo ngiro gwikigeranio ndirabatara gwika nigetha thini wa system cia ucikonania ni ndekite kigeranio ndiandikirwo uguo na njira ati ya ungumania ni ngireherwo kigeranio kiria ndareheirwo ndageragia gukirora no akuhe kigeranio ni murata wakwa wandehera but arehe hard copy no giatumito kinya na email koguo na ndura meka nowe wagituma ndina meka nowe tondu ajire hingura email ndahingura email ndonire ni gitume no tire twaria kiria atumite haya ajire ucio ni secretary ucio ri muko mukeria nake na email tondu ari muiritu haya na kinona ni andehera hard copy ru ajite ndamba gutumira iwambe ororage no ngiukari tondu ni nyumite na kugwa Kengen ni gukurehera hard copy uguo niguo ndagikire ndaragi mwira atiri yiki ni maundu ta maya ari ndiathomete but ndijaga tondu tutatu deka atia ndakimenya kiranio kiu ndenitwo nginya at least 70% no giatoro kure ari kiaro kia makwo ri nderirwo ndagia na 20% kune ndirabatara gugika ringi ri na umenye haha wira ni muoneku musara ari uria ndarihagwo kuu ri ndambagio na 100 no agwa kigeranio na ndagwa kigeranio 20% riu ngimuria atiri we no wanyitaga indo iria ciari kigeranio kiu ndanyitire imwe na imwe tunini muno tondu gukire maundu mathia kuhanana but iria nyingi cia kiri cia max nyingi ndiakire atia koguo andu na menya no mutungi wakio so ni ndakirwe atiri riu ri tugwiko ndamurio ri ingika tondi ndakuigua wira uyu no unjure niguo ndi urutire wira niguo ndi uthithinire akijira atiriri riu ri ugwika uguo reke njarie na dad ndimwire ura gwathie ni agukuhe ki report nyingi ciaumaga na baba wao tondu wahuraga thimu kijama insa ni njiru ura guthire but don't worry aikoni tukinyite hau ri ona hau hangire no hagwika atia as long yani ubangeirwo kuywo na process ati wathi to gucanuko mzaya kahura na mbecirie ciothe ndetagio ri ndietagio direct ni murata uyu wakwa ni baba wao ndarenda handu murata waku ndenda handu ukuruhana na mbia cigera kuria uria maisa ni mteja na kwi mbia ngumwirite okio ni muonanire tondu kura arabatara guthie kuna ni undu waku na ndienda gukihinga ki wira ni mundu mugi so nyanji murata uyu waku ni aramenya wina tuindo ndiramenya ndina tuindo but at the same time no ndarihaga roni rwa ngari to hindio ndiarikitie kabisa kuguo onoko ndina tuindo ri ndina tu no ni twathiaga miuko-ini migito ni arethia angigacora mubango uyu wothe ni aramenya jambe no ina kanyamu tungiria na tu ndi murata we gwikira mundu hana muzai jugaga no muzai nigetha ni ndikuonekana da india direct niguo wani angiokire one ndeheirwo rori ya iria ijihuru yaitwo
irori ya kuma 800,000 no ko ni 800,000 we arona tari ciakwa ciothe but in the real sense iria ni uria 800,000 ri ngurire hana wiki imwe riendio muthi riu riendio ri ngariha tuthina koguo nowe onaga mbeca nyingi koguo ekagira mbeca iriko icio mathabu so ngirwa atiriri kigeranio kiu ri he mundu ngwethere ru ni baba wahurira atia ndukamake haria tumite niho hanene ni ngugu connect na mundu uria guguteithia gwika kigeranio kiu na we mwene ni wo gugika acokia gutumire nigetha ugitume ki kuria wagituma kuria ri ni uguo no riu we ri ni ukubatara gwika atia gukimuriha wambereria utunyo nona ngirwa atiriri ngumuriha 100,000 50 kigeranio wacoka warikana uma na 20%. Riu ngo ndakimurira atiriri no kamenya ati mushara wa mbere ni 100,000 ngimwira ona ngiendaga ri 50,000 thaa ici ri ndingiona akinjira atiriri it's upon you ucagure kana uguteaniria kira giothe urutite no urutite 100,000 tungigakinya haha ni undu wa wali yagitwo ni ndari yagitwo tondu maita mari athiaga na Ivasha ri akinjaga ndi enietwo meeting ni arabatarania kina ndingithi gutiga Mayan koguo na ndanoka ri wiki akaja ati Mayan ko ndendaga kumira we ari we mwene koguo atumagira mundu ungi gutikoneke niwe direct na riu mundu ucio ri Mayan ko ni atwiraga ati nithi turi murugamagirira koguo maundu mothe ni ndekaga atia ni ndarugamagirira na koguo ngiro ni 50,000 ngiuga atiri akijira atiriri I wish no umenye mbeca iria ugwitagio 80,000 nie personal ndakurugamira 100,000 30 mwicire mugi tondu kiwatiri na wina na tini ngukiona ari no naruta 50,000 ugacoka riganiro ati mbicio no gacicokie na mweri ki no na ici thate nie ndaruta nie ndugeka atia ndi handu ngenda gucokeria so ngiona he muthuri uyu ri muthuri ni wani erutire muno nigetha ndeithike no kuhinga maitho jambia cia wira jimunengera 50 nyongera ya thata cithie ciite idari tia thirire ndiaruta 50 uhoro ucio thire nguruta 50 joke fuero ngari murata uyu wakwa athie acitware mbeca cia tumwo na thimu no ni aguthie kwi document arabatara guka nacio sidiria batarania tondu ru wira ru ni uguo wira ni guarantee kigeranio ru ndari hagikwo ni uguo kuo ndari hire kigeranio Jirisho 50 njikirwo na ngitumira okirwo no ahituka na ngigituma na kure ndakiri tondu me kuri mundu ucio menye ni ndiratuma direct gwi company tondu ndiraga na company direct ngituma nyingi uria mahurire kujia ni ahituka no baba wao so niguo gukurega ati information ciothe ciokaga na baba wao ona tike tisani yake muno so ngikirwo ni ndahituka na ngirwo ndikwamba guthii gwa Kengen ngwamba guthii 7 Fox uno 7 Fox ina ukumbere no substation kana kuni ngwambiria tondu guru kuria Naivasha ati ni mains kugwambia na ki no baada ibato ni rutire 50 riu kirwo atiriri kuria ndirathie 7 Fox ri ndirabatara kuoya kanyumba ni gukona servant quarters but mundu no athiaga na indo ciake na ni twabanga muthenya wa guthie ndeto ndirathie Tuesday riu kuguru uhoro riu no agirire pio Tuesday ndirathie Tuesday ndokora thi mugicagi uge maito ndona tukiumira ona ihenya ni moi murata ucio wakwa tondu twathiaga nake na in fact nda mu introduce gwitu ndaweria ciria ati akwa ati uyetagwo so and so ni murata ure ndimwiraga undeithagiria kuona wira ndamwira gwa Kenya Power tondu nyoro wa Kenya wa Kenya Power ko ciria deki kubo ni akiendetwo muno na in fact ndahikanitie na kunene na gwitu twacokire kumenya na ahikanitie kahuria na ni twageraga kwa mutumia wake tugithie gwitu so ngirwo nguthie riu kuria 7 Fox on Tuesday riu ngirwo ni kugura indo nyi ndarehirwo list ya indo iria cirabatarania no ndarora indo icio ri ciahananaga na iria twaguraga gwa Kenya Power twi college kuguo ni ndona mundu ndorite atiriri mukorari akoragwo ahead yani ni amenyaga anje kiuria kirio ngimuria gagicota utene kuguo ri kwari na overall do climbing shoes maido maige
no indo icio ciothe rĩ nacio nĩ ciabataraga mbeca nyingĩ mũno ciokaga kuma 40,000 no nĩ indo bange no guo cibangĩte renda o ũguo ci nĩguo twekaga kĩ gwa Kenya Power no ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩ tũrathiĩ Tuesday kuguo ndaremwo nĩ ndeka atĩa ndegũithia na nĩ anjĩraga wewe ukishindwa my dad amejaribu mimi nimejaribu unaona nikamwambia atĩrĩ ona ta ngoremere utadiona ta si nyingĩ rĩ anjĩraga atĩ fanya hivi jumi staki nafasi koguo maragũtwara oga section hena kagĩna haha ningĩ nĩ indo ici no nginya ũrutĩre kagĩna nĩgetha cigũrwo na rĩu ũngĩremererwo haha ũkũrio atĩrĩrĩ ũrenda nginya iria ingĩ ciũrĩre wĩ stage inĩ hakuhĩ ya mũico rĩu niĩ rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ngũgwethera ngiri 20 mũndũ ũcio nĩ mũtana wewe tafuta na bomu 20 unaona ngĩona atĩrĩ ona tondũ ngũkĩmakaga rĩ ngiri 20 nĩ eka atĩa nĩ anjarĩria so nĩ ndonaga nĩ mũrata biũ harĩa ndathiĩ kũgwa hau arenda ũtonge ngĩruta ngiri 20 ndaruta ngiri 20 rĩ ngĩmenya rĩu nĩ kũgũra indo na agĩthiĩ na nĩ anjĩrĩte tũgathiĩ kinya na baba wao nĩ ngakĩmũmenya hwaĩ-inĩ rĩ ndahurio nĩ baba wao akĩnjĩra atĩrĩrĩ kwenda my son nĩ kwega indo rĩ nĩ ndaciona my son nĩ arehe na nĩ ndona indo ciothe mũtigũthiaga kũgũra hamwe aca nĩwe wathiĩ kũgũra niĩ ndiumaga nduka-inĩ matirenda ume nduka-inĩ wĩra wakwa ndanatiga mũndũ nduka-inĩ akanjĩka mathabu matarĩ mega tondũ niĩ ndakĩũĩ nduka yakwa rĩ gũkinya hwaĩ-inĩ batiĩ gũkorwo nyendete atĩ sale ya ona mathabu macio gũkĩra haha wĩ nduka-inĩ ũraigĩrwo mwena ũyũ ũngĩ rĩu rĩ nona ũrĩa nĩ ahũrĩra njĩra indo nĩ ciakinya na hĩndĩ ĩrĩa tũgathiĩ nake koguo rĩrĩ ndamenya indo nĩ ciagũrwo na baba nĩ eka atĩa nĩ aciamũkĩra nĩgetha tũgathiĩ Tuesday rĩu no ũthiĩ kũrĩ Sunday ndahurirwo nĩ baba wao akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ndĩraririkana tũgathiĩ Tuesday na hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo ho tondũ mwerwo mũthi na my son nĩ kwĩ maũndũ mũngĩrwo mũreme gwĩka atĩa kũhingia no rĩu rĩ kũrĩ emergency yagĩa no ngũmenyaga ndangĩonekana Tuesday tondũ baba warĩ wa orthopedic arĩ wa mahĩndĩ atĩ kũrĩ nĩ arabatara gũthiĩ India kwĩ mũrwaru marabatara gũtwara na nĩ ũthurĩtwo akorwo eho so gakĩnja atĩrĩ flight ĩrĩa yambukwo rĩ nĩ koguo erwo na yambukwo nĩ emergency but wiki ĩmwe nĩ agũkorwo ekĩte atĩa acokete ũhoro ũcio ũkĩamba rĩu na no menye akwĩrire no nginya akorwo ho tũhe ciũria mũngĩũrio na mũriũ wake mũremwo nĩ kũhinya agĩcoka akĩnjĩra atĩ na rĩu tondũ wĩra wathiĩ na kũrĩa wĩra ũyũ wahota kũguongerera mũndũ ũngĩ ũrora ũyũ waku rĩ no nĩ wĩra atoĩ no cani yake nĩ akĩmwĩraga ũhoro wa wĩra ũcio tondũ ndĩra gũkinya hũre mbica ndũmĩre baba wa na wĩra ũyũ ũnjĩraga my son kila saa njĩraga mwĩ nake wĩra-inĩ rĩ no nyende kũmenya nĩ wĩra ũrĩkũ kuo ndahũraga mbica tũkehũra twĩ nake tũkamũtũmĩra haya nĩ agĩthiĩ India na nĩ agĩthiĩ nĩ anjĩra atĩrĩrĩ wĩra ũcio ndathiĩ na kũrĩa tondũ no ũgũikaraga mũndũ mwĩhokeku rĩ niĩ ndaga tondũ nĩ twanyitana na cani yake rĩ tũgĩe biacara tũngĩrutithania eso akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ arĩa kwĩra biacara ya kwendia ndawa yani ya chemist nĩ mbia mũno especially ũgĩkorwo kinya mwĩna lab wĩra ũcio nĩ ũrĩ mbeca mũno aria nake nĩ agũgũtarĩria na agĩgĩthiĩ ũyũ okayo ndaratua harĩ ũndũ baba wanjĩrĩte nyino nĩ ndiuma na ũhoro ningĩ by then tũkorete na your dad anjĩra 1 2 3 1 2 3 1 2 3 akanja nĩ tũtiarĩti tondũ ndatinda thieta na hata saa hii sinona nimekuja kama tondũ we nĩkĩ ekaga ũyũ son akawa ndagĩtarĩ Aga Khan wa ngoro onake no ndagĩtarĩ Aga Khan akiuga akija tusiona hata nimekuja kama niko mteja najua amenitafu na wakiro wake ni akioretie thimu nĩ mathiĩte ndũgĩ na tondũ mũrwaru nĩ mũnogu rĩ ndarenda gwĩtwo Nairobi hospital overtime nikio okahoretie thimũ gĩkĩmwĩra ũrĩa idea baba wa kũnyendagĩria ya wĩra wa kwendia ndawa na nĩ mwaine na atongoria marĩ makoragwo gwa Poisons Board of Kenya koguo kuona marũa rĩ nĩ raithi kidogo nake uwa kikinyonia bata wa idea ũrĩa njega mũno na ngĩmienda mũno having in mind my brother arathomera wĩra ũrĩkũ koguo rĩ no nyende abotike your brother hĩndĩ arathomera kĩ
Ndio ekaga community health. Kore atwarirwo medical lab. Na ndio horo wa Poisons wona weka ni irarire. Koguo mundu no athaka na hakiri cia kundu cikugirana. Ningi thi kore nyandikwo ndutageri. Niyo na wira uyu tuhinge kana ndiwendie ri. Ni tukaiga wira na mwanake uyu na my brother ni ari koragwo ho. Nona. Koguo ri twambiriirie riu ningi gwika mathabu matiriri turabatarania ki. Riu handu ha wambe thigire wira wambie kukugarwo hakiri we base niki turabatara kuiga nduka. So tuiguithanirie atiriri tukugia na account joint. Nona. Tuikagia bia iriku. Account ino joint ri tucokanirie bia. Botige yo twara ihenya. We ri ndura ingira wira. Mwaguru tuzi na papa oni amba kuboka. Haya. Mwo wa nyuko ari ndimwiti oguo ri cukuru kuria twarirwo ni murato waku no ni mwambie kama ma account no uri cukuru na uri uraingira wira ndona ningi biacara eno ri ya kwendia dawa ningi nayo no irehe mbeca ona ndi wira ku tondu ino riu ino itariroraga ri no ya serious ri riu no njage kwihoko ringi katia ingitiga but ire yari ni ndikorwo ndi sawa tondu my brother eho so twambirie go save tugasefaga 10,000 uguo no tuiguithanirie atiriri agikonda hota ajaga te weto ni wotonaga mbeca muno ri we no ukunjira uri onaga ki kiri uri onaga di comfortable ni werera no urakwira ni murataguo ni murata ucio na arakwira nduonaga mbeca muno na wina nduka ndionaga mbeca muno take we ena ciake ni nyingi ru twakwa ni arona no tunini so ni njega ngimwira ati ni no aragikwira uguo na hindi yo ni wira urathie kuingira wonage mbeca nja ndiri ndirathie uria kugo turabangira atiriri imuti muthie Tuesday kugo ndangikwira ati we twaku no tunini na utigiti hanini wigire wira twiguithani utambe tuigure account joint na tukihingura twahingura ri ni daikia mbeca ri ni ndigikuya mbia cia withdraw gwatia I don't know but account yo hindira twakinyire na joint andu gabiwe ni ko mohingo ni ndia twakinyire ni guthitangana ri account ndiari ona ciringi no yari joint ni ndekagira mbeca ndekira mbia account yo yari joint ri ngamu forwardira message yakwa ya kumuonia nyiri ndaikia ngiri ciakwa 10 nona nake ri acokaga akajira atiriri ni sawa agacioya nona ni gukwira ni aikiawe riu nake ndu yari ni confirm na message nake agiikia ndumire message ekugucia ciaku riu agucagia asikia agasi augire message nona so riu ngakiona nake ni ekatia tiga ngemu ko nake nakajira atiriri ni ikaga wega ni kundirikane to ni ngoragwo busy nona divitali uguo so ni twasavete mbeca ciari nyingi tondu ni twakinyite handu akuga ati riu turenda guthie gwetha nyumba South Sea nona ira tukaiga onoko ni chemist na tugasaviaga na hau ndari ri waruga nduke mugakora chemist ni anjitaga tugathie hau muno tukona uri hakitwo akarie na mundu ucio ni mwaine tondu akiikani ni ndagitari ndio uramenya ko ndurathie asa na nio ikaine chemist icio ci hau tondu ni mamwita ndagitari so in the process ya gwetera ithere riu ni tubangire maundu maingi ithe okari anjiria atiriri maundu maria ri ni marambire kufiru kidogo no akwira ni baba wao riu ni acoka ni athie India na acoka na njia ati maundu maria ni marambire kufiru kidogo tondu your uncle riu ajita your uncle tondu akioga andu aru ni andu aitu na ni twikire ta san riu ri nake ndaraigwa wega na tiwega tumuhe ningi pressure na maundu maitu na niwe final ndura canu kondu aca jirwa atiriri weri umukwamba muhorere just relax your brother aguteithiririe mawira mau maku mwambe murute ningiretwo sana ukona as we wait uyu ngiakirikathe ruku ni ko twagicibaga mbia na ndoraga balance joint account oge komuti huritio nduriroraga balance ndukirora no gwikira ni koragwo na trade na to restriction to ati we wiki ile gwitu maundu tangika so dija twikire siririo guo after ndurameciria ri na ndirameciria no gwikira then ria othe murato wakwa off okaga hau wira-ini tugaikara nake angiangorire ngithambia aina magira akambia gundeithia guthambia na nikathi na mbe na kwendia he was that humble down to earth
Ni mwisho uri kungiuka na kihere. Dai karama ni ndagitari ru ndonaga mundu tu munyihia pio. Nona. Uri munyihia. Keja. So nitwagithirio guo o tugitindikanaga na arata kwa magakimenyaga ni ndi murata ndagitari to a point hari murata mwe wokire otwe haidwa nyendagiria every morning urokoraga nduka ya cereal ni na migate ni na iria na kwi product yaga every morning na murata ucio mwe arehaga he product yarehaga every morning na ni mamenyanite tabauji atiriri hindi yo yothe ni uhikanetie hindi yo yothe ri hindi no mundu marekika ri ndihikanitie no ni ndina ndirabanga maundu ma kuhikania no ndimwirite ndimwirite ndirabanga kuhikania ri but ni twathiite nake kwa muiritu first intro na gikimira ati ni maundu mau ri ndibangite na ihenya but hinda ria kinya ri ni ndimumenyithia na kijira baba wakihurira kijia maisa ni ajiria ni urabanga kuhikania ngime no ti na ihenya kijia when that time comes make sure no ajira ni tuga support ni na rata kuria ki uri ingihota ndageretie maisa ni ekio hikina ndekire na agikowe ni ugerete njira yo ri au support uri ki support ni maisa ugo ni gogeka atia so any information twaragia na sani yake ni amekaga sure ni akinyiria Igetha ithe kuhurira ri akaria ta muciari wira wakwa ndi wathirukia na tocokete thi tondu ni ndutaga muno mbeca ici ndiretio at the same time ni ndihaga roni rwa ngari nona so ndahoniirwo agioka mwanake ucio yoka ikora ndina stress muno gikimutarirwa ndina stress athi ndaikaire muno baba wakihurira kijama insani aranjira uria wina stress nundu wa 1 2 3 1 2 3 but don't worry rucio akiumira wira ri nyaga ukia na kindu kinini gya gwika atia ya support mwanake ucio agioka nini ajukina ngiri 20 egakora thietia unaona akijukia na ngiri 20 yani ka is a slow ne kaundu kuyuka hora ogicokagirio tunini acoka yeyo nyinga ingi kijukia na giheo ngiri 20 ya ku boost wira so ngiona hana ndirakuwa ngoro ri okagatua geka kiundu maundu mageka atia makagira no ici Daniel 20 ri wiki ndingithira itanianite makiria ngiri 40 witu ithano fuero ngari ithie kona fuero so ici ri ndaririkana riri mundu wetagwo Kibira uria ya mathanduku oigire atiriri ni mathia kuria gukwitwo nigetha akirire na akuirwo na kwathio committee ni akeheana ngiri 10 ni nigetha agicakae tu nera akimenya gakuiria nyingi kogwa agicakaya na aria maracakaya akaruta riti ni uru kwaga kuruta handu gucoka woe ni kogwa na noguo mareka okahora agaikia kindu akua nyingi no ni acokagia guoko na tunini nona uto tumaga ngie na mwihoko nguthia ukua ngoro ri ngagia mwihoko murata ucio amenyire hau ri Tony amenyete ni ndagitari amwiri ati na witagwo baba wa ugwitage ndigae ugwitaga ritwa akimwira ati we nitakwambia akiinsistir akamwe nitakwambia na murata ucio agithie murata ucio athi na ndeithie murata ungi wakwa atiriri fulani agigoka handu kamwirage uguo matirikana na ni maikarite ihinda inene kihiko-ini anjirire atiriri I wish ungeniambia mapema toko ni kuria gwito hagakani ri ni turi machine cia hinya muno na tungihota ku identify no koragwo na thina ri no ndimateithie little did I know kumwira uguo ri gugutuma ambirie gwetha murata ucio akimwetha na akigia contact ciake riu ekoia nginya na kureheka na mucii riu ri hari undu ndakaragia muno tondu mundu ucio ari murata wakwa muno kando na kwika biacara twarutaga ri kuri itio ingi bado twahenete na murata ucio wari o muthenya so erirwo atiriri rucio ni ngoka kwanyu rucini tene muno no thiwire mutumia waku ona ahikwo ni mathugumo ndagathugume itakinye tondu ndirenda mathugumo mau ma rucini mau ma mbere maku na ma mutumia so mwanake okiria kijira atiriri by the way tuliongea na fulani na nikajua shida yake hata kama huko niambia kabisa
na twabangana ni ngathi rucinĩ tene juma night shift nigetha thiĩ njoe those whatever ndimatwarĩre rabu tondũ nĩ tũngĩmateithia koguo nĩ ngũthiĩ na ngari agĩthiĩ na ngari nigetha akahota gũka rucinĩ tene noguo nĩguo mekire no arata acio matianjĩrire atĩrĩ kũrĩ mbeca metirio nake ndanjĩrire hĩndĩ ĩrĩa mũrata ũcio amenyire ũrĩa ndahiũragio nĩ mũndũ ũyũ na akĩmenya rĩ nĩguo aheaga rĩu story yake kijana ũrĩa makonirwo makĩria 100,000 tondũ mũthenya ũcio akuire mathugumo ametirie 20,000 na tondũ marĩ na bata na mwana rĩ mena bata na mwana na matũrĩte mendete rĩ mationire ruo rwa kũruta mbia icio na kuma hau makĩambia kũhũragĩrwo thimũ no mũndũ ũcio nĩguo athaka na meciria makwe mathugumo ma kĩroko ma mbere in fact kwĩ kinya ndawa marehirwo manyuage but I thank God citiakĩmathũkirie na so ũrata wakwa na mũndũ ũcio rĩ Tony akonire nĩ kinya arata makĩria reke tũcoke harĩ we rĩu tũgũthiĩte wega haha kĩrĩa haha no ũraikia indo kũrĩa no ndĩraikia indo kũrĩa rĩu nĩ gwakinya handũ nĩ ndĩrahana ta ndĩrahara na ngĩkorwo by good luck nĩ ndarĩkia kũrĩha roni ngĩgĩa na logbook so ngĩhana rĩu ningĩ nĩ ta ndĩrokokĩra tondũ ndirĩ na mbeca ndĩreka atĩa ndiratwara na kũrĩa rĩu rĩ owe nowe ndenirie atĩrĩ tondũ akĩrĩ mũrata rĩu tondũ wĩra wakwa nĩ ũcokete thĩ rĩ na ũrĩa ndarutaga wa iria nĩ ndatiganie naguo rĩu ni concentrate na ũyũ rĩ ndĩreciria ku apply loan rĩu hũthĩre logbook nigetha njĩke atĩa ndũgamie wĩra ũcoke ũgĩe na hinya rĩngĩ akĩnjia nĩ idea njega haya kũrĩa ndathire kuoya loan rĩ ndaririe nake ngĩmũria kana arĩ account kwa kĩnjĩra na active niwe watuĩkire guarantor ona ngĩheo 350 na agĩtuĩka guarantor nona atuĩka guarantor rĩ ndarĩkia kũneo 350 within a span of 1 week ngĩcokia wĩra ngĩũthondeka ũkĩagĩra na ũgĩcoka ũrĩa ũrarĩ twacokereirio kaũndũ karĩa rĩu anko nĩ araiguire wega na okay akũigua wega ndĩkĩwe atakĩrĩkarĩ mũrũaru anko nĩ araiguire wega no nĩ tondũ wa ihinda rĩu araikarire atagũcommunicate na kũrĩa rĩ nafasi ya kũrĩa 7 Fox rĩ ĩrekire atĩa nĩ ĩrathire nona rĩu gani akũmenya ũrĩa gwĩka abotige atĩ nĩ ũndũ ũguo ararĩ mũrũaru rĩ anko rĩ anko ũrĩa ũrũgamĩrĩire kũrĩa na tũngĩkirwo twambe tũkanyangie pole pole tũtige kũmũhe pressure tondũ maũndũ mau ekaga na wendo mũingĩ haya rĩu ngĩkĩra atĩ nĩ araiguire wega no rĩu rĩ tondũ ndakommunicatire kũrĩa oige amba gũkira nĩ ũndũ wa kĩrĩ na nafasi ĩyo nĩ ekire atĩa nĩ athire rĩu arenda gũkwĩra atĩ nĩ njagũ rĩu kĩrwo atĩrĩ rĩu rĩ araugire atĩrĩ nĩ akũgeria juu chini kocio ĩyo njĩkĩte gwa Kenya Power rĩ agerio ũrĩa gwĩka nyingire gwa Kenya Power tondũ kũrĩa gwa Kengen nĩ kũrathiĩ gũkagĩa na process nene na harĩa na mesiri dakika yake ya mũico rĩu twambirie process no gĩtĩkia nĩ gwĩtĩkia tondũ ndĩ na bata na mbeca iria kwanja ndutĩte nĩcio nyingĩ koguo ũrakinyĩra mbia na wĩra so twambirie process rĩ augire atĩ rĩu haha nĩwe ũgũthiĩ personally mwĩna your brother kinya kũrĩa gwa Kenya Power he mũndũ mũgũkora kũu niĩ ndigĩkwĩra mũrata wahanaga atĩa tondũ twathiĩ gwa Kenya Power rĩ twathire tũkĩingĩra ka office ta gaka na he mũndũ let me tell you ũgĩthiaga na mbere some of these institutions rĩ gwagweta rĩ imposters aya tondũ nĩ andũ nĩ mĩkora koragwo ĩ ng'ũrĩ niĩ ndĩciragia nĩ ĩkoragwo na connections na andũ acio othe tondũ ĩkorwo nĩ gũgũtwara kũrĩa nĩ gũtware harĩa hangĩ na warĩrio wega rĩ is a game plan rĩu ndero twathi ndeirwo atĩrĩ we twakinya office rĩ we ũkuorio wĩtagwo atĩ na kĩ na ũrĩa wenda rĩ ndũkarie mũno iyo ingine ni wachie tondũ nĩ njũĩ ũrĩa meranĩte na kĩ na mzaĩ so twagĩkinya kũrĩa ndakĩo niĩ njĩtagwo na nona makĩaria wakati wĩra wa tondũ tũingĩ twa wĩra haya mambirie kwandĩka fomu hau
maritwa makwa kidogo hagĩũka mũndũ ũngĩ warĩ na dust coat. Haka mũndũ ũngĩ ũcio nake waikarĩte thĩ atĩrĩ rekei tume nja tume excuse arute wĩra wake tũgĩthiĩ tũrute kawĩra gaitũ nja. Tukiuma na hau nja twathire kaobici kangĩ gatarĩ mũndũ tukirĩkia kwandĩka maũndũ marĩa mothe. Haya akijira atĩrĩrĩ hapa utakuliwa pesa but utasaidika juu kuna mtu na anakusaidia. Haya unaona akina mwanake ucio murata akimwira atĩrĩ mambo ya pesa isikujalishe mzae atashughulikia. Tukirĩkia na tũgĩka atĩa tukiinuka twainũka-rĩ twĩ njĩra baba wakĩhũra thimũ kuisha nĩ amenyithio nĩ mũthire ira your brother akagie thimũ. Unaona no aretha ũkaundu gĩkũrehe attention mwĩre akagie thimũ. Niĩ ndĩramuona ndĩrona mwĩ mbere ngageria kũmũhũrĩra wetia katĩa ajia kũhũrĩra nĩkĩ we akĩnjia atĩ nawe ndĩrakũhũrĩra ũrĩ busy. Unaona na nĩ mandakiaragia na thimũ no nĩguo mũraria na thimũ kana rĩrĩa arathimũ akaga ndĩroyũ. Unaona haya rĩu tukĩambĩrĩria rĩngĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ndatiga ndaneana mbia kũu na nĩngwenda heka process ngwenda agathiĩ no nĩ mwagĩka atĩa but hakuna shida ure rũciũ no mũgagĩka nĩ ũkũgweteirwo bathĩ nĩ ekũrũgamĩrĩra. Unaona hatikĩ na thĩna rũciũ no mũgeka atĩa no mũgagĩthiĩ. Ndahũrirwo rũcinĩ tene mũno. Baba wakĩnjara ingĩra operation na nĩ tene mũno. Baba ũyũ nĩ ũrĩ wamuona? Aca. Yani season hiyo yothe ndũmĩte wonanĩte nake no thimũ. No ndikani aranyona Kenyatta. Haya rĩu-rĩ twakiaria rĩ kĩrĩa atĩ mbeca rĩ nĩ he mbeca ndaneana heka process ngwenda mũrĩki no tondũ mũgĩthire no problem ũcio no mũgagĩka atĩa nĩ mũkaroka. The following morning ndahũrirwo kĩndũ thinacara cia rũcinĩ baba wao akĩria niĩ-rĩ nĩ ndagĩa na emergency ndabatara gũthiĩ gwĩka operation. Rĩu gwĩka ũguo-rĩ mũbangane na your brother make sure ka either thiĩ kana mũthi mũrĩ inyuĩ no nginya mũcoke kũrĩ mbeca ndĩraneanĩte na inyuĩ mũgũthi mũkwĩrwo-rĩ nĩ mũkwĩbanga mũrĩ inyuĩ-rĩ you have become brothers pia nyinyi msaidiane. Umeona na kĩrĩa kwĩrwo rute-rĩ ndũgetĩkire kũruta ũrĩ wiki mwĩrwo nake agagũteithĩrĩria tondũ wateithĩka mũgateithĩka o inyuothe. Rĩu nĩ amba na tondũ nĩ ũrarũgamĩrĩire iria nyingĩ-rĩ. Unaona so ndacokire ngĩhũrĩrwo thimũ ndahũrĩrwo thimũ niĩ ndiathire ndamwĩra tondũ ndirarĩ kwĩira wĩra-rĩ reke ũmũthĩ njĩke atĩa we nawe wĩke atĩa we nawe ũthiĩ no make sure gathimũ-rĩ ndũrakĩhoria nĩgetha mzae akũbatara ageka atĩa agakũnyita. Nĩ ndahũrirwo maita merĩ ngĩrwo nĩ athire na nĩkĩ ndĩramũhũrĩra ndaroya but nĩ sawa let me text ngĩkĩhope nĩ makĩaria na message. Ndacokire ngĩrwo atĩrĩrĩ marabatarania 30,000 mambĩrĩrie process na njagũre kũrĩa ngwenda gwĩka atĩa kũrutĩra wĩra. Ngĩrwo njagũre haha hetagwo atĩa haha Donholm-rĩ ũgĩthiĩ na industrial area kwĩ power station ye hau area ndĩmĩonaga ha ndika nĩ ũkĩingĩra na pipe harĩ Jogoo Road kana Donholm nona roundabout wathiũrũrũka woya njĩra ya industrial area-rĩ irio hau ũguo ngĩrwo thure hau kana Rũaraka. Nona ndirwo njagũra icio cierĩ kana harĩa Rwĩcambu kumwe gwaku ngĩthukia ngĩona haha Donholm-rĩ nĩho hega ngĩkiuga Donholm. Nona rĩu ningĩ ndambire gwĩtagio mbia na maratathi matwarwo Donholm rĩmwe tũgathiĩ kinya Donholm ĩyo muonana na mũndũ nekĩrĩte kibuti kĩa KPLC-rĩ akaga atĩ ni sisi tumekuja tumetumwa na Dr. fulani rĩu ũcio baba wao. Haya okay so you are nikakiuga I'm done na akĩgweta rĩtwa rĩake okay nani akona report mnafaa kuwa nayo. Niko na report nusu yenye nitumwa na daktari, kuna ingine yenye mnafaa kukuja nayo. We murata wa ma na wafata kuri ithuĩ na nĩtũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Baruthi TV turenda gũgũcokeria ngatho we twĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Baruthi wa Thayo TV, hihinya button ya join
ĩrĩa rigainie na kiugo subscribe no cagũre gatagata-inĩ ka lifetime membership, Baruthi TV Partners na Baruthi TV Diehards. Baruthi TV, wega umaga na mũciĩ. Ta wĩcirie wĩikarĩte handũ hahoreru wĩ gwaku nyũmba ũtegweterera randirodia kũgũthagũthĩra mũrango, ngari yaku ĩkarara handũ hega hena ũgitĩri wa kũigana, na gwakinya nĩ toro ũgakoma wega ũtarĩ na matarania. Nĩkĩo Sinai Gardens Konza, project ĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties ĩrĩa mwanya ĩrĩa rĩ ndagĩka 2 kuma Konza International Techno City, ndagĩka 10 kuma Machakos Junction na ndagĩka 50 kuma JKIA. Gũkũ twĩna broti cia 50 by 100 cia ciringi mirioni 1 na installment ciringi mirioni 150. Deposit nĩ ciringi 200,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nayo offer, gũra broti 2 wehererio ciringi 100,000 cash money na ciĩna title deeds. Hũra thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Baruthi kana Alfred 0706 00 2338. Hekalu Properties Farm Foundation. Agakiuga nĩwe wĩna to nĩwe ngeneire no konire nyuma nacio rĩ ngakiuneana. So ni ndona maũndũ ningĩ nĩ mambia gwĩka atĩa, nĩ mambia gũcoka raini. Yani ndũrĩ ũracanũka. Sasa mũndũ ũnamenya ahũragĩra nkinya arĩ mũciĩ gwitũ gĩcagi rĩngĩ ndĩmũneire ngari anjĩra arenda gũthiĩ kũna, agacoka gathi kinya gwitũ gĩcagi ahũragĩra thimũ ndoya rĩ ngaigua nĩ mami ũraria ariuga atĩrĩrĩ ai karĩ ũtakĩrĩ mũcika gege. This is a very bright guy. Ngaigua nĩ mami ngamwe atĩrĩ ndariuga atĩrĩ nĩ ng'ani ũrahũra yagera haha nĩgageithanie kwanyu auga iki atĩa atũgeithie nĩgetha ũngĩgakua ngoro mamu wanyu akwĩre we mũndũ ũkĩgera nginya gũkũ na agatũgeithia. Nona koguo nĩ athiaga kinya mũciĩ. So niĩ ndonaga ũyũ nĩ mũrata tu Ngai aheire o ũguo. So ainũka rĩ ndĩcoka hũrwo nĩ mami kana baba ũmwe wao atĩ nĩ mũkĩarĩtie na ng'ania nĩ akinyire. Ngati tiarĩtie no nĩ njũkĩ no agĩũkĩte nĩ umire tene umire gatene okire gũkũ na tũkenia mũno. Ona tũkiri na shopping bra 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 bra. Naruta nginya tithe nginya kĩrĩa Thanksgiving. Sugu akiuga atĩ nĩ arenda juice yagũrĩrwo tũndũ tũingĩ. Rĩu thĩinĩ wakwa nĩ ndaiguaga ndĩ totally convinced ũyũ nĩ mũrata ũngĩndeithia. So nĩ twathire ũguo tũgĩthiĩ ũguo o mĩneanĩre ya mbeca ngakorwo ningĩ nĩ nyambirie kũhũma tondũ nĩ ndĩhaga karoni karĩa ndakuire na logbook na no ndutaga mbeca. Rĩu he mũthenya nderirwo rĩu nĩ hĩndĩ wĩra ngĩtio mbia na no itanetio mbia he kaũndũ kahanĩkĩte mũthenya gatũmĩte njikare o tu ngoro yakwa ĩthĩ. Na harĩa twakomboraga ngari kĩambĩrĩria rĩ he mũrata ũrĩa wanyonithanĩtie na ũcio watũkomborithagia ngari akĩhũrĩra mũthenya ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ kwerwo atĩa worire kũ? Ngĩmenya ndũragĩrwo harĩa Saika Kayole Junction no mũtũranagia na mũrata ng'ania. Mũrata ũcio ti mũndũ mwega. Nĩmũria nĩkĩ? Akĩnjĩra atĩrĩrĩ anjĩtiri 10,000 na nĩ tene mũno mwaka nĩ mũthiru. Akĩnjĩra nĩ akũndeithĩrĩria akanjihũrĩrie driving license. Ona haya na to niĩ ndiendaga gũthiĩ cukuru na nĩnjũĩ gũtwara ngari ũndũ itoĩ. Yanjĩrĩ nĩ akũndehe na ndĩmwĩtagia na ndaneaga na ingĩmũhũrĩra thimũ ũrĩa anjaragĩria ũru. Niĩ ndageria gwetha mũndũ ũrĩa waragia ũru rĩ ngaga. Ndĩmũria ũraria ũhoro wa ng'ania ng'ania ndangĩkwarĩria ũguo. Akĩnjĩra niĩ nĩ ndakwĩra na wĩke ũguo ũmũthĩ nĩ mũkuona ngĩmwendie kana nĩ agũka no maita maingĩ rĩ nĩokaga oka rĩ ũnjĩre innocently. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Akĩnjĩra no make sure no amwĩra nĩ ngũkũhũrĩire. So oka nĩ nyokire nĩ happy nĩ gũka mũthenya ũcio na ningĩ mwĩra atĩrĩrĩ fulani akũhũrĩire na njĩra atĩ he ka report mwĩtanagia but ndina understand wega. Akĩnjĩra tigana nake ũcio rĩ no tũkoragwo na tu but haina mambo. No nĩ tũkoragwo ũkĩmenya cia mũndũ mwe. Akĩnjĩra no mũratora nĩ anjĩrĩte atĩrĩrĩ ngĩmũ text ũyũ akĩhũra ahũra rĩ ndingĩohire tena ũyũ haha. So ndaumire ngĩoya thimũ ngĩmwĩra twĩ nake na nĩ ndamwĩra
Rocio na ndigane nawe so ndina understand we nake ri no rahena no murata ucio ari murata utangihokire uguo kuo ndonire niwe urahena tiuyo uria mikirire yake miariri-ini yake mundu utangihotire kwihoka uguo anjirire atiriri ona ni thaici ni hindi ni text anjira atiriri ni anjikira mbia icio ina few ngiri icio ikumi tuikaretio hau ri anjire atiriri kwina mbeca ndirabatara gutuma ebu ni kuje kidogo akiuma auma ri atatu kumaliza 5 minutes ngihurirwo ni ithe ngiro ngirirwo maundu riu ni hindi ngai ni njirwo maundu ni hindi na ni bangite ndi bangite uhoro wa wira ngutiga my brother ni sawa sawa riu no anytime na njirwo atiriri wacagurire how done home no problem maundu mothe ri ni mabangiku but ni gwika uguo he mbeca irabatarania na nyona ndionaga bata gutinda ngikwira ni kiria ndutite to ndukone ta uherithagia muno na arutage ta uhindi yo riu arutage ta ithe wa murata uyu wakwa tondu riu ndege gukwireire muno gukira nginya Kristo ni heanaga ngari yakwe kamutwarira ndawa ciake makemestini make kuga kigeragia kuriha ki wega ucio so akijatire he hagoro muno kijahe ngiri 10 irabatarania and it's very urgent icio no nginya wiki atia na wibange uria ruo gwika atia uguthie wira anytime nidie no horo wa gucoka thutha uni kwambia kuhurira ucio urienda wapi akijatire nakuja wewe kuja kuna venye tumiongea na mzae na kuna pesa inahitajika haraka wewe nakuja subiri kidogo aika ikarage uka okari ngimutarira tonia na mzae nona haya akijira atiriri ko uguo akwiro tume namba ini iriku ngimwira ati ndanandumira kijare kendimuria akimuria nani haha debise tonda ko debise muno ha wira-ini akijira atiri fanya hivi mpigie juu yangu achukui ngihura ndahura akijata minister aja minister akini text akijatire tuma kwa hii namba ama unaweza tumia Martin atume vile utaona na kama ako nayo kwanza atume juu inahitajika haraka. Martin ajiria te pesa yake ijatosha ndimuongerere nigethe kiatia atumire ucio jona andu hakumuongerera ndigo ici ingi ndimunengere mimi nikamwekea yote pamoja ikiwa 10 kumwekera ciothe ngiri 10 ndagika itiathirire 5 yule jamaa mwingine akanitext akaniambia nimetumua pesa yangu haya no niwe wasiri in real sense ule jambia kwa natere uwa gwetagia pesa ni ajirio no no ndekora ta witu nake ngono ndangihenania ni ugie ni aratuma mbia tondu ni akinjira ni nderohe bira batarani agent ni ari ho tha ici nani ndeka atia no wari ha nginya murata guo video takuwite uri ngigwa dina nogoka no dina uma no ria direka atia ndirageria gwiciria na tondu hakiri ciaku ni irakura he kindu kinyirite nurenda gwiciria ta he no ndu muru ndienda gwiciria ta he no ndu muru gatagati-ini okaure haya ni inuka no tutinatigana ura tutiganaga tukenaniire no bado noyo wathie na ngari yaku ndia nogokire ngigeria gwiciria horo ucio ngihurira kanda iria ringi ikindariria riu turugano turia yaheaga ri ndaiguaga ni tita ndiraigua wega akanja atiri ng'ania ri ona ndui ni akonire ng'ania hihi kaigua hapana ni ndanyita horo ucio kanda iria irihirwo mbia ciaku nona nigetha nguhure ni thimu atanjoyagira na tondu atigite muri aratari nikio ni nguhure unjire uria ingimuona kana niokaga naku na nikio ngukwiraga oka unjire nigetha njuke tondu aranjoera ki agikonire ng'ania kai hapana ni ndigua wega nona hapana ngigwa ndatukanirwo muno gutukanirwo kuu ri hwaini ucio niguo my brother okire akijira ati na rucio ri tuna kigeranio na doria mwarimu kuria horo wa kigeranio kana ni ndirabatara kuingira yanjiriria aca so ni ukwaria na murata uria nigetha ukoni mbeca iria ugiria wihaga kahora itikore ri ari hendi kana gwika ki kigeranio ndamuhure ndamutariirie ngimwira 1 2 3 1 2 3 1 2 3 akijira he reke nyone ni atia
sijui venye kulienda bata kushughulika na my brother akufanya exam akirogio ninge mieri 3 niguo ageka but tundu turokire na tu muthenya uyu ngire twari tundu tugeni 1 2 3 1 2 3 1 2 3 maheni mari sama naona kidogo kidogo after 3 days ajiri atiriri najua kuna pahali tulimess but nitukumenya ni atia ni undu wa your brother hajumira ni sawa riu ri wira wakwa no ndirari haroni niki no ambirie gwika atia ngihurirwo ni andu a bengi makinjira ngari ni gutahwo tondu hari mbeca ndambire kunengera uyu njaga kuri hakuria ngimutariria ndamutariria ri akinjira atira onake ni akuhurirwo tondu no myakiri garanta haya ngimwira ati na tondu mbeca tugwika ati arutire nuthu na nikiruta nuthu tukiriha ni mugi haya twari hari ucio githira tugikaikara wira ndirathi ngambia kumuria riu kurathi atia kutaenda aje kidogo kidogo niho ndakorirwo my brother nake ndaiguaga wega ungi ukoragwo gicagi ngihuthira tubeca twari tuingi twa wira ukihana tawagia na igeca ria rinene nene no ndamenyaga tondu wira urio sawari ni ugwika atia ni ukurugama mwanake uyu mweri ugiko wathira ngikorwo ningi ndiabatara kuri haroni na heri geca ndirekirire wira ndiahotire ngimwira atiriri na tondu we maundu maku ti moru muno ri na makomati maraingirana kuria ri ndundugamirire nona mweri uyu oi then before next month ni gukorwo ndamenya ni atia akinjira ni sawa nona we ahurire thimu kuria ahurire thimu kuria twacere tondu ndahuragio kana nake akahurirwo akiuga atiriri ongerwo thiku sijui augire thiku 10 ni akarihaniria hamwe na mweri uri ongi woka kuwa akariha cike ci double thiku icio ciaki yani meciria macio mothe maruta guku koguo ni ndia korirwo riu ndahurirwo thimu riki ngikimenya ni masoti thiku iria hana ciakinyire ri na ndarihire ri uraingira wira ndingira wira na kai wi mundu muhuthu ati weteire ona gutuika riu ukiri wira uraruta koguo ndiraruta koguo somehow ndio busy no ndikiona mwihoko uyu ungi riu ndietio mbeca na kuria to njiteri ruo kuingira udaca kuingirwa atiriri thiku iria heanite ciathira na ndanariha mbia nauga akuria cia mieri iri bengi ndiahurire thimu matumire auctioneer nona matuma auctioneer ri ngari niyo yakuirwo inake niwe wari nayo to most of the time ni wagikoragwo nayo haya ahurire thimu akija atiriri ngai dani ngari ni yakuo kimwe ni auctioneer niki ati ni undu wa mbeca akinya atiri kabiri ko tarihire mbeca iria ngimatiri githi ndwanjirire ndia kwihoire undihire mweri ucio no kinjira atiriri hatiri na thina tondu ndakwire atiriri ningagu sort out before next month ngoro ndebanga akija ati basi ni ndianyiti ngimwe ati ndukimenya uria ugwika tondu ngari yo yathire kumigira ri uri haga mbeca nyingi muno ndiuria meranire na but ndarihire mbeca ngari igikatia ngari igithie ngari yathie twambire kwana ruta turora no ndamuhurira ndithieta nigukuhurira na riu ndokaga muno ni ndagire na stress gicoka ngirikana kaundu karia nderitwo ni mwanake uria so ngihappen kumuhurira ngimwira so and so ng'ania ni anjire wa mwikiro na nona na ni hetu ndona tatu tarathie wega ndirenda ku imagine no ngorwo ndi mathabu-ini ma kuhingicwo ngimwatoni no ngikuire nona akijira atiriri mbona unafanya hiyo mahesabu mimi nashughulika venye tutatoa gari kuma utari thimu anjoyagira nona so nyidabiri kuhanga ngari ngihanga uria ngari ikuma na ngari yauma ri maundu maikoni mandindikite ndathi kugira ngari nderi ugu andikithitie kuriha mieri iri no nginya ndihe njoke ndihe mbia cia auctioneer iria ciathiite hakui kuigana na iria ndarihaga installment imwe so ndaruthire mbeca nyingi muno tondu imwe ona ndahavire gukwika atia gukomba njambia kugia riu na mageca hau nona muratora ngithi report for the yari hakui yari Obama police station ngithi report
ndariboti rĩ agiethwo akaga uguo gicoka ngiona mũrata ũngĩ akĩnyoronia na friend yake nĩ wakiri akĩnjĩra thiĩ ngariboti Kiambu tonake arutagĩrwo hau Kiambu town wakiri ũcio ngĩthiĩ ngĩriboti hau Kiambu ndariboti Kiambu rĩ njĩrwo ũrĩa ngwĩka nĩgetha agĩke atĩa anyitwo ngĩheana namba ciake kũrĩa ikaraga no ngĩrwo nani ngorwo ngĩmũcaria ndathiĩ gwake Pangani harĩa ikaraga rĩ ndiamũkorire ngĩthiĩ kinya harĩa mũtumia wake arutagĩra wĩra ngĩmwĩra kwerwo atĩ ndĩracaria fulani no tũtionanĩte ndimuonete na nĩ mũteja kĩnjana ndĩna thikũ cigana ithatũ itamuonete nona na ngarigwo ndakũhũrĩra ũkũrigwo ndĩraria mũthuri wakwa karĩkĩ so ngavoid but nĩ ndĩramũcaria tondũ harĩ maũndũ tũrarĩ twendie wĩra ũyũ na mũgũri nĩonekete but we ndiramũnyita kuo ndĩ mũndũ kĩmũtukanĩre ngĩmwĩra nĩ sawa okarĩ mwĩre nĩ nyuma haha ngĩthiĩ the following morning ngĩroka kwao o hau Pangani niĩ ndathi ndakorire nyũmba vacant koguo mũtumia nĩ ahũrire signal nauga auma gũkũ koguo no okay nĩ tai nyũmba vacant ndathi harĩa wĩra-inĩ ndakorire he hahinge ona niĩ ngĩcoka na kũrĩa Kiambu ikĩmera ũrĩa ndona 123 nĩ acokire agĩakia thimũ akia thimũ rĩ nĩ ahũrirwo nĩ mũthigari na akĩrwo nĩ ndaribotire 123 kĩrwo karũgano kau gothe na akĩrwo nĩ arabatarania Kiambu nĩ okire kinya Kiambu na magĩũka na mũtumia wake na moka na mũtumia wake rĩ tũkĩandĩkanĩra na mbere ya kwandĩkanĩra rĩ nĩ twakĩambire gũcira mũno ũrĩa ndaneanaga mbeca ici ngakĩũrio ciũria ningĩ mũria atĩrĩrĩ so and so no ũkorwo nĩ wekaga ũguo na nĩ wamenyaga ũrĩa ũreka nĩ wokĩte gwitũ kona ũrĩa tũhana tũtikĩhana tenyu ũrĩa wakĩnjaga mũkĩhana mũhana mũrĩ mandagĩtarĩ 123 ũngĩnjĩka ũũ nĩ ũndũ wake nĩ etĩkĩrire mahĩtia make haya na akiuga atĩrĩ we ageragio gwetha njĩra cia gwĩteithia 123 atĩ nake kwĩ mbeca ngacio karũgano kangĩ aheanire niĩ tũkĩandĩkanĩra na tukiandikana hindo ni ndathiĩte na maratathi maramonanagia transaction iria twekaga na thimũ kando na mbia ndaheanaga cash ona gũtuĩka ciarĩ nyingĩ icio cia cash tunaona maita maingĩ ngoraga wĩra-inĩ ngamũnengera mbia no iria nderirwo tũngĩhota gũcirĩra rĩ nĩ iria ironekana maratathi-inĩ nona hindo ndathiĩte kwa Safaricom ngarutirwo statement na mbia iria ndatũmĩte na thimũ ciokaga 700,000 what utagutarĩria neanaga cash ũguo gwĩtuĩka icio nicio tũgũcirĩ ngĩrwo rĩu riganĩrwo nĩ iria wananeana na moko tondũ icio itirĩ na na evidence na documents haya tũkĩandĩkanĩra twandĩkanĩra ugire atĩrĩrĩ we kwamba kũrehe 400,000 after 30 days nigetha mwamba mwehere borithi icio ingĩ njĩtĩkĩre heagwo 100,000 every after 2 months nona icio 300 ciatigaraga na tũgĩkiguithanĩria na ngĩkamũthabu atĩ onako nĩ ciorire nyingĩ rĩ angĩhota kũnjokeria tu 700,000 rĩ nĩngũhota kũrikava ũguo nĩguo twacirire after 30 days ciathira rĩ nĩokire na nĩniethire okire kinya nyũmba mena mũtumia wake na ngũcokia hau thutha ndathi ndariboti hau rĩ acokire agĩthiĩ gwitũ gĩcagi mena mũtumia wake na mwana na magĩthiĩ na shopping nona ndahũragĩrwo nĩ baba akĩnjĩra atĩ Dani kwero atĩ nĩ kwega twĩna ng'ania gũkũ na family yake na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ we wanahĩtĩria mũndũ na agakũrekera nĩkĩ gĩatũma wĩke mĩtugo ta ĩno ngĩmũria ĩrĩkũ ũratwara ng'ania borithi nĩ tondũ wake no tahĩtagia tondũ athira kĩmonia atĩrĩrĩ arĩa matiũĩ rũgano no ameria atĩrĩ gwĩ kabicara tũrageragia kũruta na nĩ karagũire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩngĩ rĩu mbeca nĩ ciũrĩte ciakwa na nĩ arakiuga nĩ akũndĩha no ndienda kũigua rĩu ndĩmũtwarĩte borithi ni baba njĩra angĩkorwo nĩ niĩ thoguo ndikaigue cira ũcio handũ mũrata nĩ wamũrehire gũkũ na nĩ mũrata mwega okaga ona ũtarĩ kuo o matia mwe nĩ wa introduceire na nĩ mũrata mũngĩteithania na nĩ ũrĩa we anagũteithia tondũ rĩrĩa othe ndeithagia nĩ ndameraga nĩ sawa hatikĩ na thĩna kĩhoro ũcio thie no ni ndia ũnini no ndakĩmwire kĩ ũcio wĩke atĩa ũthire
Hĩndĩ ĩrĩa thikũ ciathirire rĩ, thate rĩ okire mũciĩ gwakwa na mũtumia wake. Nimasi kwarĩria haha to kũrĩ na my cousin warĩ kũ, my brother twathire kahoteri-inĩ kwarĩria ho. Na mũkwenda atĩa? Kĩnja atĩ niĩ rĩ nĩ hang'ĩte ndirĩ ndĩrateithĩka. No nĩ ndoka na 100 rĩmwe. Nĩgetha ndũkone ta gũtarĩ ũndũ ndĩrekaga. 100 rĩmwe nĩ ndakũ-promise before the end of next month nĩgũkorwo ndakũrehera kĩ? Makana mau mangĩ matatũ. Na tũkĩiguithanĩria. Na niĩ ngĩoya kĩ? Ngĩoya 100 rĩmwe. Na agĩthiĩ. Na ngĩgĩa na mwĩhoko nĩ akũndĩha kĩ? Mbeca icio ingĩ. Rĩu ndacokire ngĩhũrĩra wakiri ngĩmwĩra nĩ tũrarĩ na ng'ania na areka no wakiri akĩnjĩra rĩu nĩ ũguo. Maũndũ maku nĩ ũrekire atĩa? Nĩ ũrathũkirie. Mũngĩkagĩa kĩrĩko mũgĩe na agreement yandĩkanĩirwo atĩ nĩ ngarehe mbia cigana ũna. Mũndũ ũcio oke ona gũthaithia atana mbia icio ti njiganu itioyagwo. Koguo ũrĩa nĩ mũgĩ akĩrehe igana. Itioyagwo. Wĩraga mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, reke twambe tũcoke kwĩ wakiri nĩgetha tũmenye kuma hau. Nona akĩnga atĩrĩ, but the moment oya mbeca icio nĩ wathũkia, no breach agreement ĩrĩa mwekire atĩa? Tondũ we nĩwe woya kĩrĩa na nĩ harĩa no wĩigĩte nĩcio koya na waugĩte nĩcio koya itarĩ njiganu, koguo no wa breach agreement ĩrĩa mwekire. Ũguo ndio nĩ ndekire atĩa nda breachire agreement ĩko ĩyo to nĩ ndoire mbia itarĩ njiganu. Nona ngĩrwo atĩ rĩu rĩ nĩ ũkũmenya kana mũkwambia gũthitangana rĩngĩ, but rĩu we hau nĩ wae waka atĩa wathũkia maũndũ. Nĩ ndakuire ngoro mũno tondũ thĩinĩ wakwa ndamenyire atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ basi nĩ kaũndũ amenyerete na nĩ oĩ kinya tũndũ twa watho. Ũngĩkorwo ũcoke wĩke ũũ rĩ nĩ weka atĩa? Nĩ wahotana. Na tondũ nĩ amenyaga ndĩna ng'aragu ya mbeca nĩ tondũ wa harĩa andigĩte rĩ, nĩ amenyaga atĩrĩrĩ ndaningĩ muonia 100 rĩ ndangĩka atĩa? Ndangĩaga gũcioya. Rĩu niĩ ndamwandĩkire message ngĩmwĩra atĩrĩrĩ so and so nĩ ũndũ wa ũguo ũnjĩkĩte na nĩ ngwenda tũngie na thayũ na hote kũruta wĩra wakwa, niĩ ndagũtigĩra Ngai na ndũkaigua ngĩgwĩtia mbeca icio rĩngĩ. Na ngĩmwe ndagũtigĩra Ngai na ndacokirie na ũhoro ũcio ngĩthiĩ ndamũkinyĩra rĩngĩ na ngĩiganĩra. Rĩu niĩ ngari yakwa ndatigirwo ngĩetha mũgũri ũrĩa ũngĩgũra hote kũmĩhonokia na ndigwo na tũbeca tũnini. Noguo nĩguo ndekire, ngĩetha mũgũri na kĩmũgũri ũrĩa ndethire rĩ ndarĩ na mbia cash endaga kũgũrĩrwo nĩ bengi. Rĩu thĩna wambire gũkĩra rĩrĩ, kũrĩa athire agũrĩrwo nĩ bengi yake rĩ nĩkuo nani ndoete rũni. So rĩrĩa augire ngari ĩrĩa arenda kũgũra rĩ, tondũ hĩndĩ anjitirie nĩ ndakĩmũheire karũgano ngari yakwa ndirĩ na logbook ikoragwo bengi 123 kimwe karũgano kau gothe twathirio gwĩka valuation yoneke nĩ ambia cigana na iria twagĩthogoranaga nake. So ona gũtuĩka ndakĩendagia hathara ndikanjũre. Nona haya twathiĩ kũrĩa rĩ aheana details cia ngari valuation eirwo ngari ĩno twĩnayo na ũrĩa ũrenda kũmĩendia nĩ mũkora. Angĩkorwo nĩ aretha mũndũ wa kũgũra ngari na ĩna rũni, no niĩ ndiamenyete kũrĩa arathiĩ bengi mũkombere rĩ nĩ kũrĩa niĩ nani njoete kĩ? Rũni. Ndahũrĩirwo thimũ ngĩrwo ngari nĩ reka atĩa? Nĩ ragĩrwo. Nona na ndagĩka ya kũgeria gwĩciria ngari nĩ ragĩrwo ngari yarĩ ngĩre na yagĩrwo o rĩngĩ no auctioneer. Nĩ agĩa na charges ingĩ. Nĩ athi moko-inĩ mau nderirwo atĩrĩrĩ nĩgetha ngari ĩyo yume kũu rĩ ndĩrarĩha to the last coin. Tondũ nĩ ndoneka ndirĩ mũndũ mwĩhokeku. Ndĩrendaga kwendia ngari na ĩna rũni. Na wewe ũrendaga wendia ũrĩhe rũni ĩkweherere. Ngeria kũmera atĩrĩrĩ ingĩendia atĩa ngari ĩna rũni na nĩ nyumu ĩna logbook. Ngĩrwo thikũ ici nĩ gwathũkire ku fake logbook nyamũ ĩtaka citagwo forced logbooks sijui what maũndũ ta macio ndingĩkĩ understand. Kuo ngĩrwo atĩrĩrĩ ti kĩgwatio gĩakwa atĩ ndingĩrendithie mena kĩ mena. So mũndũ ũcio nowe ndaririe nake agĩkomberwo mbia akĩgũra ngari ĩyo ĩrĩkũ no amĩgũrire mbeca cia gũte. Ona ngĩrwo nĩ ngari ũguo, ngĩrwo nĩ biacara ũguo tondũ nĩ agĩcokire thĩ. Ngĩrwo nĩ mbia, ngĩrwo nĩ mũrata ndingĩmwĩta mũrata no gũkwĩta mũrata tũtingĩũka tũmwĩtĩte mũrata tũcoke ha mũico-inĩ tuge ti. Ngĩrwo nĩ maũndũ macio mothe. Rĩu ndageria nduka ĩyo rĩu ndakĩgeria kũmĩiga kahoteri
na ndagire kumiga ka hoteli ni kathie wega no ni gacokire ni kahingicaga tondu ndutaga wira uyu ngoro yakwa itari hau na gwakoretwo hindi ya kurari na corona so gugikirwo makafyu ndungirira hoteli ni ndungikatia ithaa ringi rigithukana hoteli yo ndaremirwo ni kurihaga rent ya nduka iyo ndikanaga muthenya umwe agent mokire makingata andu aria mariaga na manyuaga hoteli rucini menduo mundu arikie kuria na kunyakira reka atia aranyua oime ego matua kwegocithia nona akingata customer niki kwari na mutu akimitwo wa chapo kwari na idio cia riko kwari na andu nderirwo horie thitima horie mariko nyume indo icio ni ciao uguo noguo ndekira hamwe na andu aria ndandikite eri akurithagia kuruga tukihinga hoteli tukiuma ni ndiari kundu kungingia thire tiga nyumba uri ndathire okurira nyumba iria ri hau indo ciothe ci hau ndonare ko nare wendie hwaini moe ciru yothe no ri wejiki atia nyume to ndakirite ni nguri haru cio rukarema ni nguri haru cio rukarema nona maundu makwa makiambia gutufa ndeka ya mwico ri ndukio ni gutiga ndatiganire nayo to ni anemire na ndungikorwo riu ndi haha riu muturire wa kugeria kuhaco haha na haria no ni ndaremagwo to ni ndurite ndina indo ciakwa ndina mundu withondekeire karitwa so ndari na rugano rwitu rwa riu nguruti yako ngwambia atia ngwira andu ngari yathire ku muturire wathukire so ngikona muturire muritu muno tondu ndiahotaga kwitikira na ndiahotaga kuga gwathire atia nona ndaika ya mwico ona kuria ndaikaraga ri ndaikarire nyumba njugaga no ngai to ndaikarire nyumba itetagio rent na ha niho ngukakuga atiriri ha ndahingire wira ri niho ihinda nario riakwa ria guka kuhikania ria kinyaga but uhiki ndwari na stress muno tondu uhiki no ukinyitagirwo ni andu mweka pre wedding uo noko kwari gitirifu-ini kiu kirito ri kiria kiona iki ni kiahotire kurugamira uhiki ona utari munene na hau niho ndakiambire riu ningi muturire wa kihiko no mutumia wakwa ri oe karugano ka hoteli no ria gwokire corona uria kwarituhire tukihinga hoteli no rugano rura na kuria rwari runene riu ndoi egumenyera haha ndamwirire kwarituha makiria tondu twambie twahikania tukiambia guikara ri tugithie uguo tukiro tukitonine mwaka mwathani agituhekana ndirikanaga kinya tukigia mwana ni ndiare cia kuruta mutumia thibitari no kumutwara ri ndaheirwo ngari ni my cousin njikire maguta na nto ndiari na mbeca ndiamikirire maguta ndathire nayo no ni yakinyire no ndatua gucoka ri yahoreire bypass wala ito gai yahoreire bypass so hau yahoreire ri ndamikirire free ingitinda tindiruka ngikara handu ndakiri safe ngikara hau niona mutumia akihurira thimu kunjira atiriu ni kana nigoka ri akijira ningikinyire muci ndamwire ninginyire muci no ndiari muci ndario hau bypass tondu riu ngari niho yekire atia niho yathirire maguta ni gogoria kiuria kingi oguo niguo gwathire noguo niguo akonirwo ni murata wa hakuhi toguo wina murata wa hakuhi ucio wonaga tata ngikuia na thutha wa kuiywo kwa ihinda nake akiona riu haha ni nginyera indo ciakwa koguo ukehenagia titoraiywo tondu he indo ciaku thiu ugathie na mbere na kuruta eciria keri pole sana my brother nkuoyana go ringi ni njui haria ngai ugwikiire o kaundu na no urathie na mbere na kwiyukiriria mundu rume utamurenga moko no ukiraga ringi niguo pole sana so niguo niguo ndambia muturire tondu thutha ucio ndacokire gutahwo nyumba indo ciothe ndaremwo ni kuriha but I thank God tondu ni kuri na ngai ucio oyanaga ringi niguo no ndiuka no ndikuheana namba umiririe mundu ungikorwo ageire kaundu ta gaku umwire mundu ukiraga atia niguo do you feel comfortable? Yes, I'm very much comfortable na no njugi ati tithero ni kuri ngai woyanaga ringi
nĩ tondũ no korwo no guo rũgano rũu rwa thutha rũkoretwo rĩ rũritũ thutha ũyũ nĩ kũrĩ na kaũndũ kerũ no kũgatirĩ karehanda tondũ by God's grace like 2-3 months ago ndambĩrĩirie gakambuni ka agency property management na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ so far ndĩna tũploti twĩrĩ ndĩna mwĩhoko wa atĩ Mwathani akũhe gwĩtĩkĩrĩka mũndũ wĩkũwe na kaburoti hau araka mũndũ na kaburoti angĩenda mũndũ ũngĩmũmanĩjĩra o gafrati mũndũ angĩenda kũmanĩjĩrwo kaũndũ ta kau na njuge atĩrĩrĩ rĩu wĩko wĩ property agent woyagĩra mũndũ wĩna nyũmba yake rent na kũmanĩjĩra nyũmba ĩyo kũmwĩkĩra rent kambuni yaku ĩtagwo atĩa Lisdan wow that's good Lisdan property management ũkoragwo kũ o harĩa Saika hau tuikaraga okay so far plot ĩrĩa nyonete imwe ĩ Kayole Junction wĩngĩ ĩ Utawala ndina mwĩhoko wati nĩ gũkũhingũka so nĩ ũrĩngiuga nĩ ũrĩingĩra mũthikĩrĩria kana mwĩroreri nĩ ũhoro wa kwĩmenyerera kiugo mũrata ũmũthĩ niĩ gũtirĩ mũndũ ingĩta best friend koguo twagũrwo niĩ ndarora mũndũ ngonaga hana suspect ati ndakũrora ngona uhana ma okũnjia o ũrĩa ndaiguire karugano ka ndani o ũguo no ũrenda kũnjia mũndũ ũrĩa wothe wona agĩũka na rĩtwa rĩa mũrata ũkamenya ũcio nĩ mũici no harĩa atarambia gwĩka na tũbudist tũingĩ na tũwetherwo tũwira Ngai higa no ngũteithie njoke njuge atĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩũka harĩ we na atuĩke mũrata maita maingĩ mũndũ ũrĩa harĩ we na agatuĩka mũrata rĩ nĩ tondũ he kĩndũ arona na the moment kĩndũ kĩu kĩngĩthira rĩ mũndũ ũcio nĩ ũmwagaga okay heana namba ya thimũ so namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 163 290 nĩyokere rĩngĩ 0722 163 290 okay ũciĩtagwo Dan Gĩcũhĩ Gĩcũkĩ Dan Gĩcũkĩ ũguo nĩguo akonirwo ũgathire atĩ ũgĩkonwo ũngĩenda gũtũhe rũgano rwaku rũrĩa gwathirio gĩkonwo ũteithie mũndũ ũngĩ ũtara ũyũ ũguo nĩguo gũthiaga Nairobi tukinyere kwetukira 0798 008 008 0798 008 008 kana 0718 4433 33 na pole ko wanakonwo twi haha kuhegania na guteithĩrĩria andũ matikanae gũkonwo ngũrĩkĩrĩria na gũkũririkania nĩ wega gũsubscribe tondũ maũndũ mau ũngĩmamenyera ku tamaka ũngĩgakonwo guo no nĩ ũndũ wa channel ĩno no watũmenya na wamenya atĩ ũrĩa ũngĩkonwo subscribe hihinya notification bell no click join ũtuĩke mũmemba witũ tũkohegie ndĩkĩrĩrie na Sinai Gardens Konza project very prime nĩjũ producer nĩ gũkuonia mbica cia ũrĩa kũhana as we speak hena university ya mwanya mũndũ retwo Christ University gũkũinĩra nginya ona ndiũ nĩ nginya rĩ university ĩyo yambĩrĩirie last year irakwo kũu Konza City irarĩka nĩ hingũrwo ica ikuhĩ nĩ thirikari project thaka mũno na kũhingũra biacara cia area no na toro ũguo tu project ĩgũtũmari area no ĩgĩe na riri no ũke haha nja wake hostels wake apartments wake kĩrĩa gĩothe ũkwenda kũndũ kũrakũra nĩ hinya mũno makĩria tũramĩta Sinai Gardens Konza ĩrĩ ndagĩka 2 kuma Konza City gate-inĩ na mita 800 kuma farafara ya Mombasa Road tondũ Konza City hutĩtie Mombasa Road na no wega ngũririkania atĩ nĩ ndagĩka 35 to 40 kuma JKIA kuma Nairobi nĩ kĩndũ ndagĩka 50 gũthiĩ nginya ithaa depending na speed yaku nĩ kũndũ gũgũcenjia bũrũri witũ wa Kenya nĩ project ya eka 5,000 ĩno ya Konza City ithuĩ tũtigĩtie broti 25 gũkũ Konza City na Sinai Gardens irigaine na project turendetie retwo Pinnacle Gardens iria turenjire mai na mekuhũthĩrwo nginya nĩ andũ aya a Sinai Gardens tawa nĩ irekĩrirwo na igũrũ nigetha ihote gũ provide ra mai na nĩnjũĩ ona ica ikuhĩ andũ mekwambia kũhanda mĩtĩ kana indo iria marenda turendia cash milioni 1 kĩaga 50 by 100 tukendia cash milioni 1 na milioni 1 tũrakũhe ihinda rĩa mweri mũgima gwĩ prove atĩ wĩ wa cash tũgakũhe a whole month ũtũme mbia icio mũndũ wa installment nĩ 1 nĩ milioni 1 na ngiri 50 twawĩtĩkĩre kũruta deposit ya ngiri 200 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 no ririkane itaito iho na nĩ inclusive thĩinĩ wa thogora ũcio na no gagũririkane ũngĩgũra broti igĩrĩ nĩ tũrakũhe kĩndũ gĩtagwo discount ya ciringi 1,100 oya namba ĩno ũke inbox gwĩkĩria mafu 0798 008 008 008 008 kana ya Alfred 0706 002338. Thank you so much and God bless you.
My brother. Okamake. Igua. Onoko no wakonirwo. Ngai nĩ gũkũra rĩngĩ. Amen. Asanteni sana. Thank you. God bless. Thank you.